kwamba kwira nigetha riu tukianjie kumera riu no nginya ngiambie na munene wakwa nigetha tucoke tumatangathire koguo ni ngukwira ni muthenya uriku nigetha twanjie gutangathira andu aya ni muthenya tukambe kwanira haha tukambia Sunday. Good. Na Susu wa Ucuru umwire thank you Mr. ni mutumia wa kuria kwa family ya njira-ini tamutambure etagwo ndimweni ndimwitaga Susu ndire ndirahota kumutengura wega akuheire tumananathi reke ngwire gwakwa ni gwakwa ni yuthi gwakwa ni andu aingi gwakwa ni andu ndi marutagia gate-ini magakinya iguru guku kuhana muhiriga wothe wa Martini muhiriga wa Kad uguo wako kuhana reke ngumrehe irio biu riu reke gikwire mananathi mathara noi akamutungi curu ni muthiru Susu mundu gwitwo Cynthia to mwire thengi muno niguturehe ni kuhega curu thengi muno nie ndimwetagwo Mrs. Mercy okay no ndimwitaga Susu ya kurathime muno ni gutunyitirira ya kurathime muno na ni gugitambura ndungata eno ya Ngai na ni ngucoka ringi na ndacoka ringi ugitugage Martin anjiri no atwikire umwe wake nie ndi wa muci ucio wi wa muci ucio na tondu ndiagomanie na family yothe riu ukindware ringi tugomane nao tugubanga muthenya uria tukwambata na ndaime riria kwina nduma na mananathi kwaja hau muno na marigu kwaja nduma na marigu wakwa Cynthia na Mr. Njiraini to ni maraigua ni megugubanga thank you Susu witu na Ngai akurathime ona kundugana kamutuki ga curu tumananathi turitwo biu Susu witu atwamwita Susu Masi Susu Masi ni ngoda kuona Susu Masi na rinde mutuge ndimutuge wega nigetha menye ni ara supportire mundu wa bata thank you na report yaku ni rakinyire mwena uri ungitwina na muhuri wa ndarama ugwitwo Sami wa ndarama thank you na narutire mwega muno kuria ugwitwo kwa mathiko ma Chege wa Wili Ngai akurathime timu yothe God bless you na ndero ndimucokerie ngatho kuma Miri na Soro mundu gwitwo the Mwangi the teacher gwatuika ni mautire mwega muno na mundu gwitwo Pius pianist na Royce Mwangi report yo ni ya kinya mundu gwitwo Daudi thank you we niwe uratwera kamera nigetha maundu mothe matigire ni mega na thauti mwaigua ina thina munjire tondu twina Daudi haha na twina producer wi kure iguru gwitwo Karanja na timu yake ndiramenyithio Chege era-inine na ndakorwo ndaima hau mari niho ndakorwo ndaima ni tondu ni hindi turathie na mbere na kurikiriria maundu maira na ndagitindo mihango 112 kuria Bruce Spring twatinda na akurino aingi muno na mutume ugwitwo Peter wa Gatanga Ngai arokurathima na wira waku mwega uraruta thini wa bururi wa Kenya ona kunyitithania akurino othe kuma Israeli na akurino aria metagwo akurino Ngai arokurathima na mwike maundu mega uhoro ucio ni ngwaria no mbere ya uguo reke nyambe twethane na Chege wa Wili Pastor Chege wa Wili hari agikorwo eri tumuhe ndagika 2-3 na ni muthuri we umiriirie muno na tondu ni mundu ratigiirwo tungata no wega acokerie ari othe mararutire igongona na maramunyitirira kuma miena na miena ni megutega matu maigwe family yo ni atia ingiuga tutongoretio ni tabarire no ya kigoco gia Kameme era-inini Pastor Chege wa Wili mundu gwitwo Martin wa Janet kuhana atia my brother ni kwega muno mwathani arogocwo na wakinya Ngai no akumenyereire muno ngoro na mwire ndi na uru ni ngwenda nyongererwo na haha Chege wa Wili ngetha ndimwigue mundu gwitwo producer wakwa Chege wa Wili Martin murathi na bena kuhora horia ndirenda anirire na haha guondi nigetha ndimwigue wega Chege wa Wili ndakuigua muno Martin ni ndakuigua wega nie njitagwo Martin na ni ndagikinya baba ameni Ngai arokigocwo thengio na ithuĩ tũrĩ o haha na timo no tũrathiĩ na mbere niguo mũndũ ũgwĩtwo Reverend Sam mũndũ ũgwĩtwo Peter wa Gatanga mũndũ ũgwĩtwo Mũbĩa Paul Ann wa Lawrence arĩ haha Tony MC arĩ haha Sarah Kimunyi arĩ haha nĩ tondũ wa gũkĩrĩkĩrĩria maũndũ marĩa marakĩrĩkĩrire mũthenya wa ira tutambĩte gũthiĩ muno wambe macokerie ngatho muno makiria na wire timu yo itongoretio ni Mr. Karango Mutume Peter wa Gatanga Pastor Annie Lawrence na mundu gwitwo Wambui etagwo Wambui wa Njora
na mundu gwitwo Tony MC na Salome kwanja tuirio twakereke ngurereke twagire yana cia gaiti cia tharana twaria na irio cia ingi hataki reke andu mahune reke mufe atutongorie wega reke nake mufe arugame haria na thuti irari na miundu giatha bataguga na ni incoming pastor ni incoming pastor ucio riu tutingimurekereria mieri ingi ri ni tukumuthara no mwere mweri 3 ni turaririkana kesha na kesha nene muno Friday riu ni twacokia ngatho Chege ni tondu wa gwitikira kwamba kuoya thimu iyo thengio muno na wire chairman ugwitwo Peter wa Gatanga ni twamba twamukira ngatho icio ni tondu wa gwitikiria thimu iyo yo. Yes, very much. Ni tukoretwo na igongona ria wiki ngima na ni wari haha last Friday. Yeah, very true. Na ukiaria na mafanzi maito muno niguo riu no nyende utumure tu kanua gaku ga kumacokeria ngatho no kimere family iraigua atia ni tondu baba itu ni ahurukite na tukamuhurukia na wega wa Ngai ni ahurukite nema. Karibu sana Pastor Chege Wawiri. Thank you muno Martin. Nigwenda gutihika mbere ya Ngai nigetha njokerie timu ino itongoretio ni mundu gwitwo Peter wa Gatanga ngatho na Karangu na Martin na Anwar Lawrence James na andu aria angi othe mararutire wira muthenya wa ira ni tondu wa gukinyiriria mathiko ma Archbishop gukorwo mahana uria marahanaga. Niguteka muno Martin ni tondu uthio ucio muronire kuhana ni inyuĩ muratongoririe nao andu aria matwendete maratunyitirira kimahoya na maratunyitirira kimuhuko. Ngai aro marathima. Uguo thank you so much the big team ni tondu wa wira mwega. Number 2 nigwenda gucokeria atungatiri aitu ngatho na njira nene muno makiria Archbishops othe bishops Archbishops matongoretio ni Dr. Harrison Ng'ang'a, Archbishop Paul wa kuria mwena wa Rongai, Archbishop Gigi wa kuria mwena wa Limuru, Bishop Johana Wiri, Bishop Mwangi Zakayo, Bishop Ben wa JCM. Woi ndingihota kumatangatha othe tondu wa gwitikira kuyumiria na njira nene atungatiri. Ngai aro murathima. Ni muragaire kirathimo cio ni muciari witu ithuothe. Ngai aro muturia no tungata wanyu. Ngai auhande. Family mundu gwitwo Martin ni kuri andu angi matukenetie muno metagwo aini a nyimbo cia kugoca Ngai matongoretio ni Martin wa Janet na bandi yake. Turari na mundu gwitwo Jose wa Bidan, turari na Miriam wa Muthungu, to mention but a few. Ona mwena uri ungi turari na mundu gwitwo Banema na turari na mundu gwitwo Wanjiru wa Waya. Aini ni mareyumiririe na njira nene. Ngai aroturia iheo cianyu. Family ni ngenu ni tukenete ni tondu wa gutunyitirira. Ahuria biacara Ngai aro marathima. Ashirika aitu, mafans aitu, andu aria mutwendete Ngai aro murathima. Wira uria murarutire muthenya wa ira ni gutuonia ati ni mutwendete na muratwira ikwerithie na mbere. Ona muthia huruka turi o thutha wanyu ni tukumunyitirira. Thank you ni turi na ngatho. Family ni ngenu ona ithuĩ ngoro citũ ni tukuigua ati ni tukwenda kwira mafans aitu ni wega. Mundu wothe uratunyitirire na mahoya, mundu urandikire message ya gutumiriria, mundu uratuheire kindu giake ta mbia, Ngai wa muoyo ndakanariganirwo ni inyuĩ. Kungigakorwo na gikeno mukanjita ni ngoka tukene na inyuĩ tondu ndikumuhoera maithori na gutire mundu tukuhoera uru. Ngai aro murathima. Martin, we are very happy ni tukenete ni tondu wa fraternity yothe ya Kameme ni matuheire rutha rwa kwira mafans aitu ni tutigitwo ni muciari na riu no macoka mahe rutha nigetha njuge ni wega. Ino Kameme Ngai aro mituria, program ino Ngai aro mituria, undu uria wothe murikaga ugiage na favor thiini wa ritwa ria Jesu. Martin wa Janet. Thank you. Nidacokia ngatho Pastor Chege Wawiri ona gwitikira kuoya thimu iyo na ciugo icio ciothe waria na ithuĩ tukenete muno na aria othe turokire ni turakenire na kuhurukia bubito na thayo na wega wa Ngai urakorwo na igongona riu utugi wa Ngai uronekana. Ndiwe kana chairman muriganĩtie na chairman hau? Ni kuriganĩtie na chairman ndari haraya na niĩ. Nĩ njũĩ nĩ mũtume na ndangĩaga kiugo kĩmwe. Niguo. Ta mũthece microphone ĩyo.
Kante muthece microphone ino riu nigetha athie na mbere hau hangi. Amen. Amina. Mtume Peter wa Gatanga. Hello. Arogocwo mũrũ wa Ngai. Mwathani akumio muno. Wa mbere tugucokerie ngatho na timu yaku. Niguo. Tutongoretio nĩ Pastor Annie Lawrence. Yes. Pastor Sir James. Yes. Paulo Mufea. Niguo. Mũndũ gwĩtwo Sarume. Ũrora turugeire wega turakena. Niguo. Na Wambui wa Njora. Niguo Wambui wa Njora. Na Mheshimiwa Sara Kimunyi gũtwĩtĩkĩria tũthike baba wao tutekũnegenio tutekũgio hakiri tutekũrio nĩ kĩmũreka nĩ tũragocirio ũndũ ũcio. Na wewe ta chairman ndũnatũkũma. Na ndũnatũnegenia. Niguo. Ũratũma igongona rĩragacĩre. Rĩu nĩ ngwenda uge kiugo kĩmwe nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũgoca. Thank you muno Martin. Thank you. Na nĩ tũkwenda na ithuĩ kũmũcokeria ngatho mũno we na timu yaku. Thank you. Tondũ nĩ mũrerutĩire mũno gũtigĩrĩra mathiko ma baba witũ nĩ makorwo marĩ mega na makĩrĩ mathaka. Amen. Na tũcokerie ona kameme ngatho mũno nĩ tondũ nĩ makoretwo magĩtũtangathĩra ũhoro wa mathiko mau. Thank you. Na maragĩkorwo makĩrĩ mathiko mega mũno nĩ twĩna ngatho nyingĩ mũno. Amen. Tũcokerie na macambĩki mothe ngatho tondũ mareyumĩririe na wendo. Amen. Tuge Ngai witũ amarathime mũno na meke wega. Amen. Na ũhoro ũcio nĩ ũragĩrĩire mũno na tũrakenera Ngai witũ mũno. Amen. Nĩ tondũ wa ũhoro ũcio. Amen. Tuge Ngai amarathime na meke wega mũno. Na kĩrĩa mũndũ erirĩirie Jehova aromũnengera. Amen. Martin witũ. Na tumacokerie ngatho. Amen. Na twĩna kesi ĩyo ya gũcokia ngatho mweri 3 kũrĩa 44 ĩratongorio nĩ mũbĩa Paul. Nĩ tũgoka mweri 3 kũgocera Ngai harĩa 44 kĩwanja. Yes. Harĩa Hasifo. Yes. Nĩkuo twathiĩ gũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ igongona rĩu gũcoka na thutha tũgĩkanagia ikuũ ciothe na mĩrimũ yothe rĩrakora athuri aitũ makũra. Sure. Koguo nĩ tũkenete mũno Martin Ngai witũ amũrathime mũno. Thengio mũtume Ngai arokũrathima. Amen. Bethlehemu nyũmba ya mĩgate ĩrotũra. Nyũmba ya mĩgate kũrĩa andũ marugagĩrwo mĩgate. Akĩrĩguo na nĩkuo twagũtuĩra pastor wa KK. Kĩgongona kũhandwo nĩ Kristo. Kĩgongona kũhandwo nĩ Kristo. Na ũgeithĩrie milioni 3. Milioni 3 nĩ ngũmũgeithia. No mwĩre Ngai aromũka. Nĩarageririe mũno milioni 3 itinaga. Mwĩre Karangũ. Arotũra. Nĩguo. Na nĩtũmwendete. Asante sana. Shalom. Thiĩ na mbere na kũrĩkĩrĩria maũndũ. Nĩguo. Na nĩtũmwendete. Thank you so much. Na nĩtũkũmũhoera. Na akũrinwo othe handũ hothe bũrũri wothe wa Roma. Akũrinwo othe handũ hothe bũrũri wa Roma. Aha. Tũkwenda kũmamenyithia atĩ nĩ tũrĩ na mahoya ma bũrũri. Aha. Mweri 12 kũrĩa Kasarani Indo. Aha. Nĩgetha tũke tũhoere bũrũri witũ wa Kenya. Aha. Tondũ andũ arĩa mendete Ngai mangĩnyitana nĩ macenjagia mwerekera wa bũrũri. Amen. Na Ngai witũ athaithwo nĩ okaga na nĩ aiguaga. Amen. Koguo akũrinũ othe na andũ a bũrũri witũ wa Kenya arĩa mendete bũrũri ũyũ. Amen. Mũndũ ũrona bũrũri nĩ ũthiĩte ũru kana nĩ ũthiĩte wega oke tũhoe Ngai tũmũthaithe tũkĩmũcokagĩria ngatho. Amen. Mweri wena mweri 12 kũrĩa Kasarani Indo. Thank you baba itũ. Asante sana. Ndũgĩtũhingũrĩre na ihoya tondũ nĩwe mũtungatĩri. Tũhoe rĩu. Nĩ twambĩrĩrie kĩgoco. Noguo. Rekei tũhoe. Nĩ tũkwenda gũkũgatha mũno Ngai na tũgũcokerie ngatho nĩ tondũ wa wega waku na tha ciaku nyingĩ. Yes. Iria ũtũrokagĩria oro kĩroko kwaroka gũthera. Itindanagia na ithuĩ nginya tũkaingĩra ũiru-inĩ wa nduma. Na rĩu nĩ tũingĩrĩte ũiru-inĩ wa nduma ihinda rĩrĩ. Amũkĩra ngatho irĩ na gĩtĩo kuma kũrĩ ithuĩ ndungata na ngombo ciaku. Thengio nĩ tondũ ũrĩa ũratũhire mũthenya mwega mũno ira. Na ũratũma tũhurukie ndungata yaku na riri na gĩtĩo. Rĩĩtwa rĩaku Ngai rĩrogocwo na rĩrwambarara. Nĩ tũkwenda gũgũtĩĩa nĩ tondũ wa bamĩrĩ ĩratigirwo nĩ mũtungatĩri witũ Johana. Ũtũre ũmarorete no marĩithĩtie na ũrĩithio waku.
na riu Ngai ungika uguo utugina thani ciaku mwathani ni turi na program ino riu irambiriria ya kigoco kigoco no wekigucagia na kigoco kirehaga gucenjia kwa maundu twakuhoya program ino ikiambiriria utuike Ngai no turathimaniririe hamwe no tume kugie na flow ya roho waku mutheru nigetha aria marwarite mahone na aria mohetwo mohorwo na Jehova ungitwika uguo ritwa riaku rirogocwo mahinda maya mothe na maria meguka no tweneana kuriwe na nigetha utuike Ngai na mwathi witu ritwa-ini ria Ngai na Jesu na roho mutheru twahoya na twacokia ngatho. Amen. Thank you mtume Peter wa Gatanga. Asante. Thank you muno. Haya, thank you. Ngai amurathime acio ngwambite kumahe mweke ni tondu nio aria marabangaga igongona riria rirathiaga na mbere. Thank you. Jokerie ngatho mheshimiwa ugwitwo Aris Ng'ang'a, mheshimiwa wa kuma kuria Thika. Asante sana na ndimwire Ngai aromurathima na mwike maundu mega. Mahoya mau mwaigwa mwakirwo mweri 12 ni amwe aria Ngai witu amatongoretie gukorwo tugibanga akurinu othe bururi wothe mugima. Ngai witu mwike maundu mega ona makirathimo mheshimiwa Aris Ng'ang'a, incoming governor in Kiambu County kwa hinya wa Ngai 2027 ini na tisia sadeka ni kwa hinya wao wa Ngai. Mama Simba thank you muno na investor mundu gwitwo Kogi. Ngai aromurathima, Ngai arogukinyiriria hinya no tugi na witikirike Kiambu ugatuika senator wa Kiambu. Mundu gwitwo Kawanjiko, Ngai arogwike maundu mega ma kirathimo. Mburu waku mburu Kahangara kuma kuria Rari, Ngai agwike maundu mega muheshimiwa. Tunakupenda sana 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 sana. Kuria wetagwo Kabete wa Mashukuru, tunakupenda sana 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 sana. Inyuothe aheshimiwa a Kiambu ona wa Mucomba, inyuothe nitumwendete muno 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 muno. Na muririkane aikaria kuria gwetagwo Juja haria Matangi, muririkane gabara kau mumariririe tau kuroira marima maria me barabara-ini iyo gwikuruka Kimbo gwikuruka nginya haria Jackson Kayore guthi haria hetagwo Hagathoreki. Woi barabara iyo marima mheshimiwa Kaiburi, riu ni ndiundu kukiuga no barabara iyo uri hana. Ngai witu aromuririkana muririkane aikari a Juja haria Kimbo haria Murera ni tondu barabara iyo uri hana thaici ni kuru ona aria marauta biashara mwena uyu no gukaya marakaya, aria marauta biashara mwena uyu ungi no gukaya marakaya. Kono muririkane aikari acio no tucokerie Ngai witu ngatho tondu President William Samuel Ruto naraigire barabara ni gwikirwo rami. Woi Ng'ang'a witu Aris Ng'ang'a, nduririkanie muheshimiwa, nduririkanie President witu umwire barabara iyo ikirwo karami nigetha maundu makorwo mari mega na ticiaca ndahura uguo no kuga uria gubatie ni tondu Wanjiko ndagitwiroreire haha na ne fatara kuigwa ciugo ta iriku. Thank you na akuri no ria twatinda nao handu hothe haria Blue Springs tondu wa mahoya na gubanga wega wa Ngai wikare na inyue kundu guothe na nitumwendete. Riu twoka kwambararia Ngai nginya cihande thaa 7 na hatiri undu ungi tiga kumwira guku tuturaga twetaragia Jehova muriithi mwega, na riria goka nitukamutunga riera-ini, na riria goka tukamwira mwathani ikuruka o ta uria Archbishop Johana Wiri arerire mwathani ndagutunga maundu maraikara mega. Ndukira twambararie Ngai waria mukurino tumwira riria goka nitukamutunga riera-ini.
Hĩndĩ nĩguo ngoro yakwa ĩkahurũka namo maithori magathira mũthenya ũcio na rĩrĩa gũkaga nĩngamũtũka rĩera-inĩ na rĩrĩa gũkaga nĩngamũtũka rĩera-inĩ na rĩrĩa gũkaga nĩngamũtũka rĩera-inĩ na rĩrĩa gũkaga nĩngamũtũka rĩera-inĩ. Hallelujah. Kameme ireke nduĩkanie gatagatĩ-inĩ ka ikania mũrĩithi Jesũ ũrĩa wahonokirie na rĩrĩa gũkaga nĩngamũtũka rĩera-inĩ na rĩrĩa gũkaga nĩngamũtũka rĩera-inĩ na rĩrĩa gũkaga nĩngamũtũka rĩera-inĩ na rĩrĩa gũkaga nĩngamũtũka rĩera-inĩ. Hĩndĩ ĩyo nĩguo ngoro yakwa ĩkahurũka namo maithori magathira mũthenya ũcio. Hĩndĩ ĩyo nĩguo ngoro yakwa ĩkahurũka namo maithori magathira mũthenya ũcio na rĩrĩa gũkaga nĩngamũtũka rĩera-inĩ na rĩrĩa gũkaga nĩngamũtũka rĩera-inĩ na rĩrĩa gũkaga nĩngamũtũka rĩera-inĩ na rĩrĩa gũkaga nĩngamũtũka rĩera-inĩ. Hĩndĩ ĩyo nĩguo ngoro yakwa ĩkahurũka namo maithori magathira mũthenya ũcio. Hĩndĩ ĩyo nĩguo ngoro yakwa ĩkahurũka namo maithori magathira mũthenya ũcio na rĩrĩa gũkaga nĩngamũtũka rĩera-inĩ na rĩrĩa gũkaga nĩngamũtũka rĩera-inĩ na rĩrĩa gũkaga nĩngamũtũka rĩera-inĩ na rĩrĩa gũkaga nĩngamũtũka rĩera-inĩ. Reke nduĩkanie gatagatĩ-inĩ ka ikania mũrĩithi Jesũ ũrĩa wahonokirie. Reke nduĩkanie gatagatĩ-inĩ ka ikania mũrĩithi Jesũ ũrĩa wahonokirie na rĩrĩa gũkaga nĩngamũtũka rĩera-inĩ na rĩrĩa gũkaga nĩngamũtũka rĩera-inĩ na rĩrĩa gũkaga nĩngamũtũka rĩera-inĩ na rĩrĩa gũkaga nĩngamũtũka rĩera-inĩ. Ngai nĩgwa kameme ena mũgambo ũraiganĩrĩra naguo ngĩwacokia ngwanĩrĩra njuge atĩa nĩ andũ gũkũ thĩ othe mahana ta nyeki naguo thaka wao wothe ũtariĩ ũtakĩro nyeki nĩyũmbaga ũruru wayo gathira nakĩo kĩro kĩao gĩkawa gĩgaitĩka. Namo mathũkũma mũndũ Ngai amageririe wiki ĩno ũngĩkĩhota kwĩongerera matukũ andũ gũkũ thĩ othe mahana ta nyeki naguo thaka wao wothe ũtariĩ ũtakĩro nyeki nĩyũmbaga ũruru wayo gathira nakĩo kĩro kĩao gĩkawa gĩgaitĩka. Nĩguo nakĩo gĩkuũ gĩtiũĩkana ũrĩ mũthamaki gĩkuoyaga wĩra gũtũgũmanio
mũthenya ũrĩa mwĩrĩ ũgatigana na muoyo wega waku wothe ũgatuĩka tũhũ mũtheri andũ a gũkũ thĩ othe mana ta nyeki naguo thaka wothe ũtario ta kĩro nyeki nĩyũmaga ũruru wayo ũgathira nakĩo kĩro kĩayo gĩkoragwo gĩgaitĩka na muoyo waku wothe ũgatuĩka tũhũ mũtheri andũ a gũkũ thĩ othe mana ta nyeki naguo thaka wothe ũtario ta kĩro nyeki nĩyũmaga ũruru wayo ũgathira nakĩo kĩro kĩayo gĩkoragwo gĩgaitĩka Yesu mothamaki wa thĩ na wa igũrũ nĩwe thayũ wakwa na gĩkeno gĩakwa gĩthikĩte yakwa na noyo kae muoyo takinya igũrũ gĩthete mũgate Ngai gũka maitho oya irarutwo makinya Emau marĩ rũgendo-inĩ makĩmũmenya na marĩa mũgate makĩmũmenya
muthenya ni uroka thina iguru ithire aria mareraga magiro maithori aria mahonagiro rokoro indi makaunirio metha-inĩ ya Jesũ nĩete mũgate Ngai gũkamaitho tũrĩaire Ruthu makinya Emau marĩ rũgendo-inĩ matiamũmenyaga na marĩa mũgate makimũmenya. Arĩrĩa Jesũ akaiga wĩra nĩ wathira gũkagĩa kĩrĩro gĩa korwo nĩ ndũĩ na arĩa mamũĩ mamũthane hĩndĩ ĩyo Jesũ ainũkĩra thibũ-inĩ nĩete mũgate Ngai gũkamaitho tũrĩaire Ruthu makinya Emau marĩ rũgendo-inĩ matiamũmenyaga na marĩa mũgate makimũmenya. Muthenya ni uroka thina iguru ithire aria mareraga magiro maithori aria mahotagiro indi makaunirio metha-inĩ ya Jesũ nĩete mũgate Ngai gũkamaitho tũrĩaire Ruthu makinya Emau marĩ rũgendo-inĩ matiamũmenyaga na marĩa mũgate makimũmenya. Nĩtuoka haha tũtigĩte mothe maitũ tũgataire na tondũ wĩ watha nyingĩ kwĩ marakara twagũthaitha wĩtĩkĩrio ũmane na ithuĩ ũmĩrĩrie tũgũthaitha tũrĩti citũ tũgĩtĩkĩrwo nĩwe nĩwe mũmbi witũ reke tũrĩe na tũnyuire metha-inĩ yaku gĩtũigĩe na hinya tũthiĩ rũgendo. Tũgũconoka mũno mbere yaku tũtirotete gũikara na tondũ wĩ watha nyingĩ wagũthaitha wĩtĩkĩrio ũmane na ithuĩ ũmĩrĩrie twagũthaitha tũrĩti citũ tũgĩtĩkĩrwo nĩwe mũmbi witũ tũrĩe na tũnyuĩre metha-inĩ yaku citũigĩe na hinya tũthiĩ rũgendo. Ithima cia maĩ nĩguo ngũthi tũikũtũnyote ĩtũme tũmenyeke atĩ ciana ciaku ndwara wa gũtũma twĩ hamwe na ithuĩ ũmĩrĩrie tũgũthaitha tũrĩti citũ tũgĩtĩkĩrwo nĩwe mũmbi witũ tũrĩe na tũnyuĩre metha-inĩ yaku citũigĩe na hinya tũthiĩ rũgendo. Nĩtũgũconoka mũno mbere yaku tũtirotete gũikara tondũ wĩ watha nyingĩ wagũthaitha wĩtĩkĩrio ũmane na ithuĩ ũmĩrĩrie twagũthaitha tũrĩti citũ tũgĩtĩkĩrwo nĩwe mũmbi witũ reke tũrĩe na tũnyuĩre metha-inĩ yaku citũigĩe na hinya tũthiĩ rũgendo.
nawe kwe marakara itikiro gomanena idwe Jesu kori sisito itikiro nawe mobito Keturia na tujire Kwe mezaine yaku Oye tudirugendo Amen. Asante mundu gwitwo Mr. Githaiga, asante sana Kiabati Githaiga kithiria andu othe a Mahiga Ward kuria mwena wa Nyeri. Thank you Mr. Githaiga, Ngai arokurathima na gutuika shabiki witu twendete muno guko gwa Kameme TV muthigi wa Ruri Kiabati Githaiga, asante sana. Ndira gwetha na muhotani. Yes. Turamenyithio era-inĩ Nĩguo. Nĩ tondu namba icio iragerera hau guothe kwina mbeca iraheanwo bari Nĩguo. na muhotani witu wa mbere riu ni hindi tukumwamukira. Yes. Nĩ tondu eroreri aitu ni mekaga uria thiini wa screen-inĩ iyo iroiga. Tuhinyaga star 420 hash. Hau hena handu irakwirwo utume amount. Ugatuma ciringi 99 to 1000. Haria hinya wako kinyite no utume 200, 3, 4, 6. Hau kianda hena handu hegukwira ucagure box imwe box-inĩ 6 na box iyo gucagura hena bia baribari na ithwe wira witu ni wa gukunengera bia icio. Haya, muhotani wa mbere ni wocio mutangathe aretwo Samuel Karanja Kigandi. Ehotanira ciringi 135. Era-inĩ hihi. Hello Kameme. Hello. Samuel. Yes. Aliana Royce Mwangi. Hello. Samuel. Hello. Hello. Twerowe ni wewe hotanira bia utuko wa muthenya wa umuthi. Oi, Ngai thank you. Wona bia cigana? Ndona ngiri 135. Anio dinetikia. Ara dinetikia no Ngai ndacokeria ngatho. Ni ubati riu gugitikia. Tondu bia icio ci thimu-inĩ yaku riu. Thimu-inĩ yakwa ndagika ĩno. Ĩni na iguteithie muno. Urutaga biacara ĩrĩkũ? Ni god food wa welding. Riu nona ni ukuongerera stock kana wige yaku? Riu ni ngwararamia kana njigire mutumia kawira. Ĩno nĩguo. Yeni. Utuko mwega, thank you muno. Thank you very much. Asante. Ucio ni muhotani tu wa mbere na riu tugicokereria tukuona wa keri na wa gatatu mundu wito muthamo wa video mukurino wito kuma kuria Thika muhunjia mwega twendete na turakumisi muno ukiohunjia horo wa gacakuri andu meteithia gacakuri gageka atia akahiha gageka atia witagwo kuhitha maundu maku mothe o ta gacakuri uria gekaga atia muthama tunakuhitaji hapa muthamo wa video Kameme TV muthigi wa Rui. Tuthie break tugicokereria na mwago wa kuigwa kiugo kia Ngai rwimbo Tabi ari haha Miri Mwangi ari haha Martin wa Janet ari haha Lois Mwangi timu yothe i haha nginya cihande thaa mũgwanja tutikirire tabarĩra ĩno nĩ thaka nĩ wa gũtwenda. Kameme TV. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ashhadu an la
nitwerute kumatha kirathimo kia Ngai na wega wake niamu kurathimwo ni mundu urumbuagia aria matari hinya ucio Jehova ni ari muhaturaga hindi ya mathina twerute kumatha irathimo cia Ngai kwigwatira skiza tune kurathimwo hihinya *811 *227 hash. Kama invite yangu haikufika on time, but I'm glad to be here anyway. She was my rival, my competitor. We need to shut this business down. Hii biashara ndo kila kitu kwenye hii familia. Nikufe ama nisikufe. Kama mbaya. We ni mnoma sana. One truth can break everything. Sit tight. Nasikia kuna game ilikuchoma last week eh? Tulia. Sai must be one jackpot locked and loaded. Lafu cheki. Niko na passport ya jackpot. Mimi nakwambia inaweza cross 50 mili in 8 weeks eh? Iko. Hitu. Nifungulie njia 50 mili. Jackpot lazima ipate wina. Kila wiki mbili assist ya Game Pass inaingia. Games zinashuka from 15 games hadi 12 games by week 8. Na msipobeba bado tunaipeana kwa the next best performer. So 50 mili ni lazima iende. Sinilua show, phone yako inaweza kuwa passport ya kushika 50 mili kwa must be one jackpot. Na sasa tumefika final lap mtu wangu. Hii ni yetu. Tangu miaka ya zamani za mababu zetu, mapenzi ni kitu kilichofanya wengi kuishi na amani, upendo, hata na furaha. Na kwa hivyo kama unataka amani maishani yako, tafuta mpenzi, na ukipendwa ukubali kupendeka. Mwanzo ni unipende na mimi nikupende. Mapenzi izidi kutawala dunia. Na kupokea penzi iwe skiza tune yako mtazamaji, unabonyeza *811 *487 hasha. Unabonyeza *811 *487 hasha. Uweze kupata penzi kama skiza tune yako. Hihi wina kioria kana woni wegie umemerekia wa Kameme TV. Twandikire woni waku kuhitukira Facebook @Kameme TV Kenya, X @Kameme TV Kenya, na twandikire email kuhitukira info@mediamax.co.ke. Kameme TV, muthigi wa ruriri. Kila tunapopitia majaribio maishani, sio kutuonyesha udhaifu wetu, bali ni kutusaidia kugundua uwezo wetu. Basi tuzilaki changamoto za maisha, kwani zinatunua na kututayarisha kwa siku za usoni. Kupata uwezo wetu kama skiza tune yako, dial *811 *615 hash.
Gũkũ nĩ gwa Kameme TV mũthingi wa rũrĩrĩ, na ndĩrona message nyingĩ mũno cia andũ arĩa matwĩroreire kuma nja ya bũrũri nginya gũkũ gwitũ Kenya. Andũ nĩ aingĩ mũno kaunti ciothe, na tũragĩcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wiki ĩno gũkoretwo gũkiura mbura nĩ nene mũno matũra matiganĩte, ona gũkũ Nyairobi yurĩte nĩ wega wa Ngai ũcio. Na ndĩrona andũ aingĩ mũno makĩnjĩra o mũndũ tũgĩthiĩ kũrĩa mwena wa Kameme TV Kenya page ni ya Martin Janet Hutia andũ erĩ kana atatũ, mũndũ witũ Solomon Diba ũgakĩnjĩra kuma Kahawa West uko Kigosho ndani akijia iko fire sana, mũndũ witũ Rija Gare uyo korogwo icambĩki woma, mũndũ witũ Steve na kuona sana Steve kuma Kahawa West ukiwa Kamae phase 1 wanjira kuwothe no Kameme TV muthigi wa rũrĩrĩ, asante sana. Mũndũ witũ Kijana Young wakijana Ivasha guothe no Kameme TV muthigi wa rũrĩrĩ. Mũndũ witũ Mike Oris wakijira he na watch ni kuwa na nyuki uone kuga nyuki guothe no Kameme aikaria nyuki kũrĩa Laikipia ngayoro mũrathima na mwĩke maũndũ mega. Mũndũ witũ Shimaish kwana atia wakijira we mũrathime nĩ cũĩyo Ngai witũ arokũrathima Shimaish nĩ nyina wa Royce Mwangi niwe wĩtagwo guo etagwo Shimaish kũrĩa mwena wa Facebook. Na tũgĩthi kũrĩa mwena cia Kawaru mũndũ gwĩtwo Bishop Jane King'ori na kuona sana huko kwa mitamboni sana na ugakiuga wĩ mitambo-inĩ mũno na ugacokia ngatho mũno nĩ tondũ wa riri thitima ya ndĩragĩkuona na Bishop Jane nĩ arakoretwo thimũ yake ihakĩtwo na ndĩrahope nĩ ĩragĩcokire wega Bishop Jane King'ori, na mwena wa kũrĩa WhatsApp kurai na mathĩna ũguo ũrakoraga he message irokaga ndikĩũĩ kana Bishop Jane thimũ yaku nĩ ĩrokire wega. Tumenyithie wega nigetha tũgĩtangathĩria andũ nĩ ĩrĩkĩtie gũcoka. No ndĩrona ũrakĩnjĩra Ngeithie Royce Mwangi hamwe na arata aku othe Carol from State House ndagĩkuona. Yes, ona Carol nĩ aranjĩrĩte ũhoro wa thimũ yaku mũndũ gwĩtwo Bishop Jane Mwangi Bishop Jane na wakĩnjĩra mũndũ gwĩtwo Karo kuma kũrĩa mwena wa State House, tumwĩtaga Karo wa State House ni ũmwe wa arĩa maragĩkorirwo magĩkwĩra thimũ yaku nĩ hakĩtwo. Ona nĩ Martin wa Janet no ndĩragĩkũhũrĩire thimũ nĩ wa tũ message tũrokaga ũguo he tũ message ũngĩũka wone ũcio ti Bishop wamenya ĩyo nĩ nyitu ĩyo nĩ thiu. Na mũndũ gwĩtwo Taban Boy nĩ arakorirwo agĩkwĩra thimũ yaku nĩ hakĩtwo, ũgagĩcokia ngatho kũrĩ andũ acio othe nginya Royce Mwangi nĩ aragĩkorirwo arakwĩrire thimũ yaku ndĩrathiĩ wega. Acio othe ndona ũkĩmacokeria ngatho, so ũguo nĩ kuga thimũ yaku nĩ njega. Bishop Jane King'ori kanitha wa Great Chapel Ngai arogĩka maũndũ mega ona ma kĩrathimo. Mũndũ wĩtwo Apostle Nesh kuma kũrĩa Meru Maua wakĩnjĩra guothe no Kameme TV andũ a Meru Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega. Dani mũkũri kuma kũrĩa Kĩandutu, asante sana. Mũndũ gwĩtwo Mr Fresh na kuona sana ũyũ etagwo Kafamiano Ngai akũrathime na gwĩka maũndũ mega, na nĩ mũteti ndĩmuonaga gũkũ gwa Kameme TV akĩarĩrĩria ũhoro wa ũteti na njĩra nene mũno. Mũndũ gwĩtwo Kafamiano na ũkenda gũcokerio ritani ciaku ciothe cia KRA wethane na mũndũ wĩtagwo Kafamiano, maũndũ mau mothe nĩ amaroraga na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Mũndũ gwĩtwo Warea Mũkũrino Ngai arokũrathima na ũgakiuga tuko smart sana. Hi Royce Mwangi nĩ download rwĩmbo ũcio nĩ mũndũ ũrĩa wekĩra skiza Royce Mwangi nĩ ũgũkorwo ũkĩmacokerera skiza ũrĩa tũreka. Mũndũ gwĩtwo Bishop Samuel kuma kũrĩa Sabasaba na ituma nake kũrĩa Blue Springs na Ngai arokũrathima na ũgĩthiria maitũ witũ na mũrĩ arathime mũno. Mũndũ gwĩtwo Bishop Samuel kuma mwena wa Sabasaba. Reverend Kenyatta Ngai agwĩke maũndũ mega. Pastor Matthew tuma nawe kũrĩa mwena wa Blue Springs arĩa othe ndĩrakĩona me mĩtambo-inĩ nĩ aingĩ mũno ona angĩ magerete Kawaru magakĩnjĩra Kĩgoco nĩ kĩega na ithaa rĩrĩ nĩ rĩa kerĩ na nĩrĩo tũiguaga kiugo kĩa Ngai. No ndũkĩhorere hau nĩgetha ngũmenyithanie na ndungata ĩrĩa yatũcerera mũthenya wa ũmũthĩ. No mbere ya ndungata twĩna skiza. Yes. Tureka atĩa? Ũrathiĩ thimũ-inĩ yaku ũkahihinya star 811 star 49 hash. Ũrathiĩ thimũ-inĩ yaku ũkahihinya star 811 star 49 hash. Hena message ya skiza ĩkũingĩra thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku, ũkũndũmĩra namba-inĩ ya 0723 328 846. Ũrandũmĩra namba-inĩ ya 0723 328
846 na ni thaa rĩrĩ rĩa kerĩ ngũhe andũ 50 credit ya ciringi 200. Asante. Haya, mwerekera wakwa ndirona wina video yo tukimaririkania rwimbo nigetha ndimamenyithie ndugateria thiini wa mitambo. Kwigwatira ni ngwenda gutwarana nawe ta skiza tune yaku hihinya *811*49#. Ni *811*49#. Unarira magero mengiha weno we murata waku. Haya, uguo niguo ureka urahinya *811*49# rwimbo rwitagwo ni ngwenda gutwarana nawe rukaingira thiini wa thimu-ini yaku. Twina box ithathatu cina mbeca na no turahinya *420#. Box ithathatu gako wina bia cikinya cihande thaa thita tuko tugethana na muhotani wa keri guku gwa Kameme TV muthigi wa ruri nigetha tumunegererie mbeca cio fari na maundu makoro mari mega na ngakiona message iria ci haha ni nyingi muno ona ria maimite kuria mwena wa America maragiturira imwe kwa imwe kuma kuria YouTube ya Kameme TV Kenya, aria maraturira Kameme TV kuria page ni cia Kameme Martin wa Janet HSC ko twi live tugaikorwo kuria Kameme TV Kenya twi live na tukamukira message ci nyingi muno na heshimiwa Murang'a murajira mwe mitambo-ini na ndirariganirwo ni inyue aca Betty Esawa ni ndigiriganirwo ni maito wito wa Murang'a ogwitwo Betty Esawa ndagikuona na ukigeithirie iyo akindu egwitwo mheshimiwa wa Mubi akorwo kuria ni mwena wa Nyeri kana ni mwena uriku. Yes, wa Mubi thengio ndo na message cianyu haha na Ngai twamwike maundu mego na makirathi mugithirie maito wa kauti uria wa kiri wa mbere egwitwo Sabina Wanjiru wa Chege ucio ni mutumia tutate nguraga ni mutumia twendete muno thiini wa rurire rwitu muno na ni sabiki witu na indunganaga nake na akahe ciugo 2-3-4 na ngakorwo ndi mundu ngumiriria thengio mheshimiwa Sabina Wanjiru wa Chege wa Maua. Asanteni sana acio ni aheshimiwa othe a mwena wa Murang'a ona kuria mwena wa Gatanga. Mheshimiwa wa Gatanga twamwitaga muri wakiri muri ndi kana ari okuo na nikuo gwitu na mwena wa Kianda ni turenda thitima turenda barabara na ni turenda maendeleo maundu maikare wega. Mheshimiwa wakiri muri umenye ni njiareirwo kou atwatuaga kahua riu no egoririkane andu aitu umakire barabara no meke maundu maria magirire na thitima thaa ici ario merore na thimu amwe merore na thimu no ni wega kuria kuingirite thitima na mundu gutwa Muisiraeli ndaigua arenda gite kia women rep riu Ngai aroguteithia wa Muisiraeli Ngai agukinyanirie Grace City ona we murata wako na twari nawe muthenya wa ira na mundu gwitwo Riz Mbogua inyuothe ni ngumuhoera wega wa Ngai uikare na inyue na tondu mwendete na muri aheshimu arata akwa na ni tunyitanagira rugendo-ini ruru wega wa Ngai uikare na inyue na mwendane o mundu na uri ungi twendane ni miaka 5 mwehere ningi tuthuri angi miaka 5 mwehere ningi muthuri angi tuthuri angi riu maundu mau nimo mathia thiini wa bururi wa Kenya uguo tutikarumanire siasa tondu wona mundu e murengo uyu umumene tondu wona uyu ungi e murengo uyu umuthure no tutikumenana ni tondu wa githurano no githurano giguka miaka 5 na githire tutigitie mwaka umwe ngana mieri ya kena riu ningi tuthi haria barotini riu ningi itha kana ni William Ruto athie na mbere ni sawa aga guthi na mbere ucio gakorwo ni gakorwo haha no eka support urio gatwaro ya Kasarani ni no mugoka wone njuge ucio niwe president na ni ndicokaga na thutha hindi wengi ndambatagia baba agikinya hara kagoco agikurumana riu uhoro gigithira na ni ndiakimakire akagambire kuru na thiri athiete riu baba igire ni arathie Kanani agithia athiete ucio arathie riu ri bururi nduri okuo na bururi nduthamite uri oha riu tuhitanie riu kwaria mamenete ndu wa baba riu he handu ahurukite wika riu we wamenaga ri arafu
Yo maundu nona riu we tiga kumenya mundu ni undu wa murugamo wake twendanei na thiini wa kura ni hitho yaku uthi haria baroti ni wi wika ni wega wa mundu uria wonete wona president William Ruto ni arutite wira thie haria mena kidikithio mathure wona uria ungi ni arabatara kura na ni we urenda thie hau uhorerete kenagio ni githurano kia America na toro mundu uria turatuhujirio muthe ni maimarangaga uguo ni ndona githurano kia America kioaneirwo mathegi akorwo gwe githurano nyendete muno ndiriragiria guthamira bururi ucio ni wa America reke ngwire mathuranaga ukona president ucio gutiri bara tiga no rimwe ndakionire ucio wikuo thai ya guthwoka guo gicoka kihonoka riu maundu mathiaga uguo na ndionire bara na ndionire campaign ndionire ma speaker mayo maigireirwo iguru na ndionire ati irumi te Facebook ati andu America marumanite ndona but Kenya mwathani roto igwira tha na tunyite guoko thiini wa studio situ twina ndungata ya Ngai twendete muno na tugatia na hoyagira tafarira ino na tumiendete yana tu support tafarira ino yana mioya yothe akamitwara kanitha-ini wake twanakorwo twina crusade nene muno kuria Githurai na no tuguka ni undu wa mbura iria ikuo nikio twambite kwamba kuhorera ni tondu mbura ni ya mwathani na ithu turi ya Ngai riu mbura ya horera aikari a Githurai tunakuja nake ti ungi tumwitaga Apostle Teresia Njenga na nitumutite muno na andu makamwenda. Karibu sana Apostle Teresia Njenga. Asante sana mwathani Jesu arogocwo. Bwana Yesu asifiwe. Nitukwendete. Thank you. Ni wira mwega urutaga. Amen. Bururi witu biashara ciaku na kuria guothe unyitagirira andu miena yothe. Amen. Nitukenagio muno niwe. Asante. Karibu sana. Asante sana Martin. Yes. Ona ni tondu wa kuhe mweke uyu. Ngorwo mitambo-ini ino. Yes. I don't take it for granted. Sure. Ko ni njokagiri Ngai ngatho ni undu waku. Amen. Ona ni tondu wa TV ino ya Kameme. Sure. Tondu Kameme ni tumite tuhunjiria andu tutangikakinyira na angi tutakahota kumona na maitho no kugerera mitambo eno makamenya magathikiriria na ngatuika kirathimo kurio uguo Kameme irotura na program eno irotura kuria sinagogu maroiga atia sinagogu turiega Jesu ni athamakite na ni turathimitwo service ya Gikuyu niko kasadi riu ni tukwenda ukena timu ino nigetha mukirurumie madakwira tondu ndiraigua mwago uria wi kuu kuria twina service ya Gikuyu ndiraigua irambia thaa 5 irakorwo i thaka kinya thaa 8 kigoco kirakorwo gi top na ni wakiona timu yaku no iragitu tabe nake ngaigua no amwita agoka karingithia kigoco akoretwo kuu aringithitie kigoco kona police timu yaku nayo makaina wega yukirite gukira ashirika aku magakenera nao ni abata muno andu ni makenete muno na ni turacokeri Ngai ngatho tanyita eroreria itu muthenya wa Sunday amen umere moke service ya Gikuyu muno asante ni ndakugeithia muno mwiroreri witu maretwa ni Apostle Teresia Wairimu wa Njenga kuma itura ria Kasarani hari hadio na toguo nderwo ni Martin Joy ithenya riri ndimukaribishe kanitha-ini ibada-ini itu ya Gikuyu kumia thaa 5 kinya thaa 8 ni ibada Ngai araturathima Ngai aratwariria aria mohetwo makohorwo aria meduma-ini makoima aria manyotete makanyotoka na aria arwaru makahona na Ngai ni areka maundu manene na makugegania thiini wa ritwa ria Jesu uguo no Joy ithenya ri ngukaribishe karibu sana na Ngai witu ni egutwika wega twi hamwe thiini wa ritwa ria Jesu ni ngona muthenya wa Jumatano uria nyonanaga na mundu one on one no ukorwo wina ibataro riaku na ni ukwenda gucia nani ni ukwenda kwaraniria nani no unyone muthenya wa Jumatano kumia thaa 2 cia kiroko kinya thaa 9 cia hwaini ni ngoragwo na time ngakuona tukaraniria ukanjira uhoro waku na tugakigea na ihinda ria kuhoya uguo no ngwire onawe no ungore na namba ya thimu ni 0722 33 71 40 namba ya thimu ni 0722 33 71 40 namba ĩyo no ũmĩhũthĩre kũnyandĩkĩra message ũnjĩre ibataro rĩaku kana ũnjĩre rĩrĩa ũkwenda gũka na nĩ ngagweterera na Ngai witũ aromũrathima mũno amen amen kesha ya ũmũthĩ watũrehera kĩ
kesha yo mothe Martin ndoka kwariria mundu wi haha uraigwa kwite ngoro ndoka kwariria mundu wi haha uraigwa kinyite muico akona ta thi thirite kana ta muturire wake ukinyite muico ndoka kumumiriria na kiugo kia Ngai kiria gi thiini wa Thaburi 88 Thaburi 88 kumia 11 tathikiririo ria Biblia eroiga kuma on nini wakwa ndurite nyamaritio ona ngakuhiriria gukua ni nyamarikite ni imakania ciaku igatuma njage mwihoko mang'ure maku ni mahumbikanitie nacio imakania ciaku ikanyananga mathiurukiirie muthenya wothe ta muiyuro wa mai hingiriirio nimo na miena yothe ni njehereire athirito akwa ona aria nyendete nduma ni murata wakwa uria unguhiriirie muno Ngai arorathima kiugo giake thiini wa ritwa ria Jesu Bwana asifiwe kiugo kiria ndenda kwaria ni kiugo ithuothe tungiririti nakio ati Martin ni kuri season ciukaga igakora mundu season ingi igakorwo cie njega muno na season ingi igakorwo ciraria o maundu mega no irathimo ndumiriri njega maundu mega no Martin ni kuri season yukaga iyo ndikoragwo e season njega ikoragwo e season ndito ikoragwo e season ya mathina na ikoragwo ari season ya ruo mwandiki wa ri andiko riri ni Daudi niwe watwandikiire Thaburi no ngithoma Thaburi cia Daudi imwe ni ciakorwo cie njega muno ta hindi ria ugaga Jehova niwe muriithi wakwa ndire kindu ingetigira atumaga njarahe cieni-ini iria ci mai meno huruko akiaria ndeto icio season yari njega muno maundu mari mega gutiari bara gutiari thina na gutiari na maruo na muturire-ini wa mundu ni kuri hindi kinya wainamia mothio kuhoya uguo maundu wona mekika kuinga tu maitho ukona Ngai ni oka na honoki haha niho mageragio na makagerio muno gwiciria ati mahoya mao nimo maratuma maundu mekike to ni kuri season utanathi kwaria maundu magekika utanathie kwaria mirango ikahinguka na ni kuri season ingi yukaga mundu akona tarigicirio ni nduma theri na haha niho Daudi arauga atiriri ona ni njehereire arata akwa othe ngetenga ati nduma ituikite murata wakwa tondu ni season ageragira na moritu ageragira na gutiare mundu ungimuteithia gutiare mundu ungimunyita gutiare mundu ungimwerewa Martin hindi ya mundu aragerera moritu-ini maya ndakoragwo na murata gutire mundu ukwerewaga gutire mundu unyitaga ni ati urauga especially kwa jaria marauga ni ahonoki hindi ria yakinya waingira bara-ini waingira moritu-ini wona gutire mundu urakwerewa andu othe makarigo na niguo hingaga na niguo hoire na niguo imire na niguo igite wega kinya ndeyanangite andu othe maga question witikio waku maga question muikarire waku kinya angi makona toko wi mukigu ni tondu season iri uragerera andu marona nduma andu marona mathina andu marona maruo maku Bwana asifiwe o ni Daudi nowe waraga waikaraga kundu kwina cieni nduru na ni gwakinya hindi arauga nduma ituikite murata wakwa athiriti akwa kinya ni ndiganite nao Bwana asifiwe hindi ria mundu aragerera moritu ni akora ni hinya muno kinya kuhota guikara na thiriti tondu athiriti kinya matikwerewaga acio nio marigagwo ka Ngai waku eku kama hoya mayo hoyaga kama takinyagira Ngai andu maga question but it is a season Bwana asifiwe na roho yo hindi ria woka ukoragwo giuka no tindikaga mundu nigetha mukinyie muico wage mwihoko wage kirigiriro Bwana asifiwe andu maretikitie ugakora mundu akiuga gutire Ngai gutire Ngai na arauga uguo ni tondu wa maundu maria agereire nundu wa season kana kimera kimera gikuhituka kimera giguka na githire tondu gutire kimera gituraga Bwana asifiwe na season ino egiuka andu amwe ni makuaga ngoro muno niyo season iria wiguaga andu ni matuika discourage wera mundu ukira
wiri farife ukirogerie ringi agakwira ndirageria ki na nduire ngeretie hingurite wira maita 10 wira wothe ugithukaga ukamwira ukira irita 11 agakwira aca ndingihota ndire na kahinya mundu ucio ni atwikite discouraged ni undu wa season bwana asifiwe aya undu ungi ukaga hindi iyo ni andu gukwama ugakora ni tondu wa season mundu ndarahota gukinyukia ikinya mundu ndarahota guthie na mbere ni akwamire na ha niho andu magiaga ndugu na gukwama ugakora mundu ni ageire orata na hari akwamire akauga atiriri bata ndigathire ndirio kuo ni nyona gya kuria na ngona ha gukoma ndirabatara kindu kingi ugakora mundu ucio arauga ni ndio kuo ni wona mundu ndakuaga na ndahonaga aikaraga hau aikarite o hau aturaga thibitari riu hau niho ukora andu makiuga atiriri murimo wakwa uturaga murimo wakwa uturaga ona andu othe ni moi ati ni ari ka murimo gake wake kinya ni agwetire murimo wakwa ni ageire ka murimo gake ni tondu wa season ya muikarire kinya riu agitikira ati ni njagirirwo guikaraga ndi murwaru njagirirwo guikaraga na murimo njagirirwo guikaraga na thina gathina kangiehera korwo mundu ucio no ikinya ria witikio ugakora ni arizainire my goodness ni atekanirie na thina ni akuire ngoro ni undu wa kimera ni nagitikania na ruo Jehova agikara handu agistagnate ona ngigeria kwirwo oya ikinya ria witikio ndangihota na ndangitikira kwa ikinya ria witikio ni tondu wa season ire yamukorire bwana asifiwe amen undu wa gatatu urehagwo ni disappointment disappointment ugakora mundu ni disappointed ni muiretu ni atigirwa ni mwanake omwe akimwenda agicoka akimutiga Jehova riu muiretu ucio turauga arume othe ni nyamu ino ya maguru mana ino niyo matwikire nyamu othe magikirwo gikabu kimwe mundu ni atwikire disappointed ungi ni kwandikitwo mahitania na boss yake agitwika disappointed agithondeka boss yothe itonga ciothe ni njuru my goodness na koiga ndikandikwo agatura menete boss yandikanaga na kehura githuri nie ndikandie wira wa kwandikwo na hindi yo kirathimo giake kiwira-ini wa kwandikwo ugakora ni ehita ndagathie ugakora kinya ithaa riria ngihinga maitho ere Ngai hingurira murango nyone wira ndangihoya to ni atwikire disappointed muthuri ungi nake wahikirie mutumia akimunyarira miaka 7 kana miaka 5 riu ena miaka 50 no arehita nie ndikahikania nie ndikenda kuona githirani ta giki ndikenda kuona nguo ya mutumia haha ndikenda kuona ruo ta ruria ngereire ukariganirwo ati ihiko ni nyingi irugamite ihiko ni nyingi irakenwo akwa mundu ucio ni atwikire disappointed na kiresign akiuga this is my life o niguo muturire uria nguikara tathikiriria there is hope kwina kirigiriro Daudi uria woigaga atumaga njarahe cienini iri mai mega that is the same God nowe mundu uria wagereire season njega muno na kigerera ingi njuru muno na no ni kuri kumira ni kuri kuma ndoka gukuhoera nigetho cenjie murugamo nigetho cenjie matua mau utwite wambie gwitikia ati Ngai ni egwika undu mweru Ngai ni egucenjia muturire aria makuire ngoro he andu ma breakirwo heart maugaga my heart was broken wa muria woragirwo ngoro ri when was your heart broken ukaigua ni 1998 na wataro kona ginyari na miaka gatha miaka menini ne ndiraiguire ati ni kuri na andu me guku street ni umuthi mareita ni anake ya 1990s mekuo 1990s mari kuo handu akuga ni muthuri wa miaka 50 arauga ati am a young man ndio munini bwana asifiwe amen oragirwo ngoro 90s ni mwanake wa 90s muiretu akimuraga ngoro wa 90s kinyo muthi uyu no akuite that pain that burden murigo ucio no akuite murigo ucio no uramunyarira
angĩ mahikire ihiko aingĩra kĩhiko-inĩ gĩake agĩkua mũrigo ũrĩa arĩ naguo atũraga na mũrigo wa kĩhiko erĩtwo nĩ we ndarĩ hakiri rĩu aikaraga gũkũ akĩririkanaga nĩ erĩtwo ndarĩ hakiri aruta mũrigo kũrĩa aingĩra naguo gũkũ Jehova mũthuri wetagwo Bure oragio nĩ mũtumia ũrĩa arĩ nake mbere akorio we mũthuri namba cigana atũraga na kiugo kĩu rĩu okire nakĩo kĩhiko-inĩ gĩkĩ in this relationship haha niho akwamire haha niho astagnateire kiugo kiu we mũndũrũme thaa cigana gĩtũraga mũtwe ũyũ agĩthi kũmwarĩria akoragwo defendete no amenya nĩ kũrĩ andũ ona ũngĩthiĩ ũrie kĩrĩa mararũĩra ũkoraga gũtirĩ ona matiri ũndũ ũkoraga nĩ defense mechanism defense ati ũyũ mũtumia agĩthi kwaria ũyũ to nĩ amenyerete kũigua akĩrumwo ũkoraga nĩ defendire nĩ arũgamire jigue warĩtie jigue tumũrĩte kanua na angĩũka igua nĩ ahũraga makobi merĩ nĩgetha ũyũ akire no ti ũyũ arahũra in the real sense nĩ ũrĩa ũngĩ ũrĩa wa mũthĩnĩtie nĩwe araruma no ũrĩa ũrakĩnyua makobi to ũyũ ũkĩrĩ haha ũyũ menake my goodness ũngĩũgakora nĩ mũthuri aheagwo taariba ya habari rũcinĩ na hwainĩ no ũrĩa ũramũhe ti ũyũ arahe tondũ ũyũ ndamũhĩtĩirie ũrĩa wathire nĩwe wamũhĩtĩirie rĩu nĩ akuire mũrigo ũcio agĩũka naguo gũkũ na agĩkwama andũ magĩtuĩka disappointed disappointment yoka ĩconfusaga destiny ĩconfusaga destiny tondũ hihi wacemanĩtie na boss ucio that was your beginning Martin andũ aya nĩ magĩrĩirwo kũmenya atĩ nĩ harĩa mũndũ ambagĩrĩria nĩ harĩa woimĩrĩire but that is not your destiny hau tiho ũrarĩkĩria hau nĩho wambĩrĩirie hau wokire ũkĩrumwo ũgĩkomongagwo ũkĩragwo ndũrĩ hakiri hau wangorire hau tiho destiny yarĩ Bwana asifiwe. Kawira kau wandĩkĩtwo njigua andũ nĩ mendete kuga niĩ ona wanyona haha ndaruta wĩra wa nyũmba karĩ mũru Martin. It is not bad. Sini job. Ilikuwa mwanzo. Kĩarĩ kĩambĩrĩria. Nigetha ũthi destiny. Na no nginya ũngĩambĩrĩirie nigetha ũhote kũhingũka maitho. Kwĩ andũ matakahingũkĩra maitho kwao. Ta rĩu we ndũngĩahingũkĩire kĩhiũ mwĩrĩ. We kũu ndatuaga kahũa. Kĩhiũ mwĩrĩ. Rĩu ũngĩrĩ champion. Na kũndũ ndarĩagwo nĩ ndutu moko na magũrũ. Rĩu ũngĩrĩ champion. Ya kũu. Wa kahũa. Rĩu kũngĩtuĩkaga Martin atarĩ haha gatingĩtuo. No kĩoya ikinya. No rĩrĩa woire ikinya ũgĩũka ũkĩruta kawĩra karĩ kanini koneka tagegathoni kagatagĩrĩire gagĩtuĩka platform yaku ya gũkinya haha andũ makuonaga ndimenya kĩrĩa gĩtũmaga wa andũ makua ngoro meciragia gũtirĩ na rũciũ kawĩra kanini ndoka ũkwĩra uma gĩcagi ũkawambe ũtuĩke metagwo home manager ũkomanĩnji mũciĩ wene na kũmanĩnji mũciĩ wene ti kuga ndũkamanĩnji waku kũmanĩnji wene ti kuga ndũkamanĩnji waku kũrugĩra ciana ciene ti kuga ndũkarugĩra ciaku kũrugĩra mũthuri wene ti kuga ndũkarugĩra waku Tũmatũmwo gatenyera ti kuga atĩ ndũgatenyeragĩra indo ciaku gũkĩra tene kwambia gũthambia indo na nyũmba gũkĩra tene kũharĩria ciana ciene ti kuga ndũgaharĩria ti kuga atĩ ndũkaharĩria ciaku na ndũgakorwo na mũciĩ waku na kũhũra matatũ mbaru beba Kiambu ikino tinaga Ndumberi ti kuga atĩ we ndũkagĩa Nissan ciaku Bwana asifiwe amen hũre ciene mbaru umĩro cihũre mũthenya ũmwe igatwarithagio ci ciaku igatwarithagio ciĩtanĩtio nawe the problem andũ nĩ makuire ngoro na makĩresign to their fate mũndũ akĩnyitanĩria akiuga Ngai anyũmbĩte nduĩke mũthĩni kana ndũre na thĩna mũndũ ũyũ arauga atĩrĩrĩ he ũngĩ wĩ Jeremia 15 kamuhariga 10 augaga atĩrĩrĩ ũyũ wa Jeremia auga maitũ kaĩ ndĩ thĩna-inĩ wanjiarire nĩkĩ ndũraga ngararanagia na ng'eng'anaga na andũ othe bũrũri-inĩ wothe ndirĩ kĩndũ ngombithĩtie mũndũ kana ngakomba kĩndũ kĩa mũndũ na kũhana ũguo no ng'eng'anaga na andũ ũyũ nĩ mũndũ wacoka gĩcagi akora nyina
amuria mami bare no etagathirare yumaga ko niki gitumaga ngengane riu ani andu marangengana matekumenya kwina roho ukaga nigetha uhingiririe destiny andu aria mana tuika frustrated muno Martin ni andu a destiny sinene andu mena kundu marathie na andu Ngai abangeire maundu manene acio nio matuika disappointed tondu nio Saitani ageragia kumonia maundu impossible kwe andu moe ate gutingihotekeka ndoka ukwira mau urauga matingihotekeka no mahotekeke tondu ndoka ukwira great people andu acio wonaga bata muno ni matuikite disappointed mawoi mana magereire ni mana kwa mahandu broti ugakwama miaka 10 ukaremwo ni kuriha nyumba na angi akaigatwo ikahingwo marandirodi wa mona ona omana korome ma tenant no ya meciragia marandirodi ati ndari akombora ndari atuika mukombori ati andu acio wonaga mana kombora mana hingirwo nyumba mana igatwo mana ohamirigo magacoka gicagi we ucokete gicagi ambia kuohamirigo ucoke Nairobi uke wambiririe undu mwero ni tondu Ngai ni andumite nigetha ngwaririe na ngwire Ngai na mubango mwega iguru riaku Ngai ena mubango ni undu waku na mirango yaku ni kuhinguka thiini wa ritwa ria Jesu ohamirigo ucoke tiga gwiciria nowe uragerera tiga gwiciria nowe wina mathina Ngai ni ana korona andu aingi Daudi ari umwe wao niwe urauga ana korona thina-ini na anacoka akoiga Jehova niwe mwigitio wakwa niwe muriithi wakwa ona ndumba yakwa ya hinya oguo ni Daudi anauga ciugo icio thutha wa kugerera thutha wa kuona mathina thutha wa kuona maruo riu hena mundu ati riu egicagi ainukite na koiga Nairobi ni kuru muno hau he nyina ona ndenda kuonera TV no hakuhi Bwana asifiwe ndenda kuigua kihunjio ta giki kiugo giki gioka ni undu waku nigetha ukire wirifarife na wire Ngai ndongoria mwathani no theri waku mwega udongorie riu ni rwimbo rwaku kwina nduma na nie ndikuhaya mwathani nyitana guoko gwaku riu ni rwimbo rwaku tiga gwitigira ukira wirifarife God is doing something no amenya Martin great destinies they go through great battles andu aria mecioneki nene ni mageragira bara-ini nditu muno na ndiwega umenye muigana wa bara yaku ukoragwo ari muigana wa kioneki giaku muigana wa bara yaku muigana kioneki giaku riu we bara yaku igana atia bara ya president ndingikorwo ya etagwo maretwo atia ya kanjura aya MCA ndingikorwo igana ya MCA bara ya president ndingigana na MCA nene ya president nene nikio arahurwo kaunti ino akahurwo mweno arahurwo ni andu othe tondu ni mundu munene ni mundu munene no wira wa mani uyu aria me mwena wake ni waingi gukira aria me mwena wa thĩ bakora mundu ucio no arehe hinya no arokira ruciini kuri ona project irathi na mbere kwi wira urathi na mbere ta korwo wira wake ni gukira agekira radio athikiririo ria ararumwo athikiririo ria andu mararia ndangiruta wira no tone oi I am the president neni na bemwe guku na no muhaka wira urutwo ogwa kahinga matu akoiga I will make it I will do it nigukira na nigwika I will do it na KMCA wa itura agathia agakora kundu ona ndangihurirwo ruhi ona mamurukureire maitho maramurora kumurora makimwiraga mwaka uyu ungi ni turakuruta but the true spirit of a leader ni guthie na mbere ona riria gwikuru ona riria kuroneka ta gutari njira a true spirit of a leader ni guthie na mbere kwikira hinya gukira ukerifarifa guo heroes andu anene mana tuika discouraged number 1 number 2 mana tuika frustrated number 3 mana kwama ona ngi mana korona limitation mundu ni arenda kuingira siasa
no gutire mundu wa kumunyita guoko gutire mundu wa kurugama nake. They have encountered, yes, ona angi marenda gutuika hunjia gutire muhunjia wa kumunyita guoko tondu riu riria warugama wauga ni uraigua wina mwito ahunjia othe makauga acirika itu ni mekuiywo ugakora ni athinikanio. Listen, no mwaka ukire wambiririe handu. Martin, I respect my husband. Thank you. Anjirire rugama uhunjie tiga gweterera andu makwire ati ni urahunjia wega wanyita kamero hunjia fiu hunjia kinyao maugage ni kuri muhunjia Kasarani urabatara tu mundu umwe tu. Yes, akwire continue riria njirire oguo Martin nguririkana he kundu wari mitambo-ini ukinjita kwa mundu wa Ngai ngiuka riria ndarugamia hunjia ngiuka ndokite ndi muthingu na muhoreri ndokire ngiina aria thingu na horeri ndokite hano na ndambiririe oguo ngiririkana kiugo ati hunjia tiga gweterera andu mauge ni makuwi matikuwi wimenyithanie kurio reke makumenye ndi gatagati wa program ngiririkana ugihunjia ngicokera ringi muthikiriria ndukariganirwo maritwa ni Apostle Teresia Wairimu wa Njenga kuma itura ria Kasarani hadio Jesu ni mwathani. Hallelujah. Ngihunjia Martin maoi ngihunjia andu makimenya riu niwe nginya kumagara maburi. Yes. Niwe yo Kasarani. Yes. Niwe ureka makuruseti. Bwana asifiwe. Hallelujah. Tondu ndaregire gukua ngoro ni ndaregire kuga ati ndire na wa kunyita guoko. I refused gukwama handu hamwe ati njuga ndirage ndire na wa kunyita guoko ndire na wa kundongoria ndire na wa kunyanirira tondu riu ithue twendaga andu maratwanirira ati here comes the most anointed. Ngata ya Ngai onokoro gutire ukaugiririo umira onoko ni masakaini hau hanyu umira kwera ahunjia marugame masakaini rugama nyita heana tumihari twiri Jehova tumihari tutu twiri tu no tigirire turia wa manengera matikariganirwo ugatiga wa komesha andu othe ni uraria. Bwana asifiwe. Amen. Ukaria kinya atumia megetate makorania ni uraririkana mwanake wa ng'ania ni uraiguire uria arahunjirie ni uraiguire ng'ania mundu ucio ni ari kindu. Bwana asifiwe. Tiga gwitigira tiga kwenda kunyitwo guoko ambiriria gwikira hinya ambiriria gukira. Bwana asifiwe. Ona Jesu mwenyewe akigereire mau mothe na ruo kumenwo kunyururio onekite maundu manene ona andu matiramwenda ona matiramutambura kinya kuria ciaritwo na kuu ni kwagirire kuringa ciama nyingi piu kuu ona ni kwa taringire ciama Nazareth to matiamwitikirire no na mamurega no athire matura agikaga maundu manene akiringaga ciama tondu ni amenyete mwito wari thiini wake na kiria kiari thiini wake ni gikumutetera ni gikwaria ni tondu wake. Riu we ringi Ngai akuhakite maguta ma biashara nawe otinde uking'ang'ana ukiugaga ati ndukwambiriria kwendia waru endia ndugukera nyeni matharu umira wambe ukere matharu supermarket ciumaga matharu-ini green grocer ciumaga haria gibanda-ini haria mwariro-ini kundu gutari gibanda hau niho ciumaga matuka manene mauma hau mikawa minene yuma kibadaske tutie guthii supermarket tukigwatira ati no ndegwatira in Jesus name wegwatira atia urutite wira uriku wegwatira ki ni wira uriku urutite nigetha wigwatire supermarket ya mundu. Do you know the process? Andu matirenda process marenda indo no matikwenda process ekwenda guka gutuika Martin Janet umuthi haha no ndekwenda process ya kuria guothe ogereire bara iria ciothe oruite ndekwenda ekwenda oriri othumbi othumbi ainite atire. Bwana asifiwe. Thumbi yumaga thakame-ini. Hallelujah. Amen. Oria rugano uheo. Wona mutongoria oria rugano akuhe. Wona mundu mutongu oria rugano akuhe.
wona mutumia uikarite gwake wega akagacira tiga kwirireria muthuri wake murie rugano akunengere ona no andu maroraga ihiko makona kihiko kiria ni githaka acio maikaraga metanaga switi aria metanaga switi ona maikaraga mahembaneirie tafadhali kabacio oria rugano kungigakinya andu riu ni mekurianira thani imwe oria riria matarianaga hena process of course kwina process kwina bara kwina damathia moragite ndungituika Daudi utoragite kiria Goliathu utuika Daudi ni kuraga Goliathu ucio niguo wira wa Daudi akiuraga nduba akiuraga muruthi na akiuraga Goliathu. That is the testimony of David. Riu weri tondu maandiko ma Daudi uragite ni moturaga ugaga ni ndira possess the spirit of David wa possess ni kiuragite twire ni kiuragite tondu ona kaundu kanini ga kufeci ni orirwo ni hinya ni uremirwo guthi na mbere ona ni wambiri kuruma Ngai ni kwi andu kinya mararuma Ngai makoiga Ngai ona ndikamutungata ndikamutungata ringi Jesu ni afecire season teyo ya kumenwo kuregwo na finally makimuraga ari mwana wa Ngai as a child of God a child of promise mundu aciarirwo nondu wa roho akigerea season Gathesemane akiririra ku ni kugagira my God why have you forsaken me ku ni kwariragira na gutire mundu munene utari warira ciugo icio Martin no mundu wi maheni gutire mundu great utari woria Ngai wakwa undiganirie niki season igoka ikahana gatari guotiganirie kimera torekereirio but mehia manene ni gwiciria kimera ati ni kuo muturire ugeciria guturwo ni kimera gioka it's a season niga season na ni kanini na nigekuhituka tiga gukua ngoro tiga kurwo ni hinya tiga kuriganirwo ni mawiko ma Ngai utuko wa muthi ndoka ukuhoera na nguririkanie Ngai ena mubango mwega iguru riaku we wonekete ta wi kimene ambiriria kugia hinya we wonekanite to kinyite muico ko tari kindu na ko tangituika ndoka ukwira no utuike hinya wa kiugo giki ndoka kwaria ucio niguo gugukura ucio niguo gukuruta no kunyitithanie na andu aria magukonie andu aria magiriire gukunyita guoko theini wa ritwa ria Jesu uguo we hau ndirenda witikie Martin season kimera ni giukaga na gigathira bata ni kumenya kimera giki hana atia tiga kuona kaundu kanini ukamena Ngai tiga kuona undu munene ni season kimera na nigithiraga no appreciate ni andu ingi muno nigetha tuhoe na kihunjio kini gia ka ngoro nyingi muno kesha ya muthenya wa umuthi urigitwo Ben Hinga kuria mwena wa Murang'a na gakijira geithie Mr Fresh wa Chege aramwita coming mom county Murang'a I think ni horo wa siasa niguo roka riu thank you mundu gwitwo Ben Hinga mundu gwitwo ship boy thuku araiga amen mundu gwitwo Bishop Gigi ni mukenu muno ni kiugo kiu mundu gwitwo Grison Baka mwena wa Kajigi Ebu andu othe Ebu makwiroreire muno na ni akenu muno niwe hena mundu gwitwo Kevin Mwangi arajira I want to take this opportunity first for the welcome our new incoming MP Rwesabu constituency gwitwo Moses Mwenda thank you muno acio ni aria maracokia ngatho mundu witwo Apostasia Njenga na magakena muno na niturakiwicira mwanake wi haha uratwera kamera etagwo Daudi birthday umuthi turorete thaa thita ni rucio twamuicira happy birthday mathaa ma matigarite riu ono kihoera andu ri uhoera kamwana gaka ni hindi karakinyia miaka 18 anashukuru Mungu sana tondu wa miaka iyo na kure netikirike muno no akuma kure mwena wa Ebu Manyata na baba by the way ni mutungati etagwa baba wanyu
Reverend Jojoe. John Jue. Na mamu wanyu. Na nĩ kanitha wa Pefa. Okay. Ona rĩu tũkoragwo na atungatĩri gũkũ. No yore. Nĩ mũtarajiwa. Nĩ ũkũmũhoera. Rĩu so nĩ tũkũmũicĩra birthday. Mathaa mau matigarĩte. Mũndũ ũgwĩtwo Bishop Jane akenio mũno kiugo kĩu. Nĩ wakenio mũno nĩ Bishop etagwo Mwangangi. Arandũmĩra message kaja agĩthia ndungata ya Ngai ndĩmĩendete mũno. Jamba wa makutano nĩ akenetio nĩ kiugo kĩu gĩaku. Mũndũ gwĩtwo Gĩthaiga na nĩ mũkenu mũno nĩ kiugo kĩu kĩa season na andũ mabatiĩ kũmenya season nĩ gũkayũkaga na waga gweterera season nĩ ũragwo nĩ maũndũ maingĩ mũno apostle tondũ nĩ ũkoraga rĩu ũkwendaga kũgerio nĩguo ugerio kana yumagio kigerio riu ta riu hindi yo ambagia kuhunjia kororo no igira ni takiri mundu no mujui no na wambire kumiririo ni your husband aikiamba gukumiriria aikwira wanie tabo hujie nini ndamba gutambura nie ndi wika tu mundu gwitwo Reverend Jenga Ngai arokurathima na nikio thaa ici uhana uguo uguo uri urenda gwikeka tiga kumakio ni hari urambiriria tondu na kuria mbere kwina maundu manene muno no tie kumakio ni migambo ingi aragia na guku thutha eni na kaundu gakwaragiria gakwira ndungihota ndungihunjia ona andu matigwitikira ona ni kurathie we ohana uguo we mutumia ona guku mitambo-ini twahunjia muno ri ukora mandiko maingi atumia matiagirire kuhunjia ni sawa we niwe uyu uguo kanitha yao no ni uhoro wa tuhe tuigue na matu tondu ona mundu rume to uhoro agituheaga no cio ni witikio wake na ni koro Martin wa Janet ndaigire atiriri kuria kihio mwiri ri ati ndukuma kahua karia nduite ndutu iria ciendete na ngaigire haha asa mwanake wi hau muiritu wi hau muthuri wi hau ndukire no tige gukua ngoyo kwa ya mukanda tutige kuoya mukanda kwiyuraga iwe ukwendaga kuhe ciana ciaku ndawa nawe ureciria ndungiaka oya ikinya wambie guita mahiga rimwe we na no gwaka no tuike landlord we yaya wameta ki home managers house managers ukira tiga kumaka ati tondu ni urokaga rucini ukahura nguo thaa kenda ati 11 ciana igiukira ithie thukuru we ukirie tene mutumie toro na muthuri me toro don't worry rucio no wake yaku uguo niguo apostle atumiriria ningwenda riu andu atumahoere niguo na ithaa riu ni watutwarithia wega muno na ni watuhunjire kiujo kiega nigetha riu tuingire kigoco-ini kinya cihande haria thaa 7 karibu sana apostle asante sana we itikia Ngai no menye Ngai na mubango na gutire kiugo kiumaga kanwa-ini ka Ngai kimucokagira gitahingitie wira wakio riu hau he mundu gukwite ngoro mundu ukuritwo ni hinya ndenda riu mahoya-ini maya ugie na hinya thiini wa Ngai na witikie ati Ngai na mubango mwega iguru riaku thiini wa ritwa ria Jesu mwathani thiini wa ritwa ria Jesu ni ndarekereria kiugo giaku torio gugikirite thiini wakwa reke kiugo giki mwathani kirute aria mohetwo kombo-ini baba aria marakinyite muico kimahe kiambiriria aria marathinikite na makorwo ni hinya mwathani kiugo giki gitume magie na hinya na gitume kiambiriria kiao kigie na hinya na mirango yao ihinguke ciao ihinguke ona aria megutua matua ma gucoka Nairobi aria megutua matua ma guthi kwambia wira aria megutua matua ma kuoya ikinya etikira gutwarana nao etikira kumatongoria na wetikire kumaruirira bara-ini ciao ciothe thiini wa ritwa ria Jesu ni ndagucokeria ngatho ni favor yaku iria kumarekereria no tugi waku wa magegania na ni thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru nikio twahoya amen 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 thank you apostle Ngai agikurathime na gwikia maundu mega amen na ni tukwendete thank you man na kuria Kasarani riu Sunday thaa ithano kinya thaa 8 muru direction ni na mberiku kuma Nairobi ni 17B igakuigira hau hadi ugakiona kibao kinene kiandikitwo Synagogue of Hope Church Joy kinya rindi mukaribisha andu a Githurai andu a 44 andu a Kahawa West andu a Mwiki andu a Dodora andu a Kayore andu othe aria andu a Njiro
ibada ya thaa 5 yes kinya thaa 8 wow Ngai witũ aromũrathima mũgĩũka na mwĩke wega na mũtikariganĩrwo namba ya thimũ nĩ 0722 33 71 40 Mishokereria mwisho 0722 yes 33 71 40 thank you amen haya na kurusiri to tugicoka Githurai nĩ tũgũcoka reke mbure tucoke hau Githurai Ngai nĩ mwega asante sana etagwo Apostle Teresia Njenga na nĩ umwe wa timu ino nĩ umwe wa guka meme nĩ tumwendete na inyuĩ nĩ mumwendete aikaria kuria Kasarani nĩ tukenaga nĩ kwamũkĩra ndungata ĩno na nĩ tuiguaga wega na nĩ tũguka makurusedi mwaka ũyũ nĩ tũguka makurusedi mũno matũra-inĩ ma kwanyu tumagarie ngumo ya Jesu na ndungata ĩno ya Ngai ĩgwĩtwo Apostle Teresia Njenga nĩ ũndũ wa kanitha wa synagogue na tukahunjia wega wa Ngai mũndũ Royce ndĩrona nĩ mũhotani wa kerĩ tũranengererio harĩa nĩ my director nĩgetha na microphone ũkĩhingũrĩrwo nĩ Mr. Birthday Mr. Birthday rĩu nĩ ndĩramenya nĩ arangangĩka tondũ rĩu hakuhĩ gũgĩciarwo atigia ndagĩka 2 nĩ egũka haha tũgeithie na tũigue mũndũ aciarwo iguaga atĩa ona twakĩithie mafans na heo gift cia birthday ona gĩkĩheo igana kana merĩ mwana ũcio nĩ ekũgera handũ agũre soda ndeke mwana ũyũ nĩ mwago haya thoma ahotani muhotani aretwo Benson Mwaura Mwaniki ehotanira ciringi 100,000 okay na namba yake yambĩte na 0715 era-inĩ hihi Benson Hello uhoro waku Benson kwega biũ toro we nĩwe mũhotani witũ wahinya box ĩrĩkũ ndahinya box namba 5 ndekĩra amount ciringi 100 na rĩu ndeto njega nĩ atĩ ndĩna ciringi 100,200 wow nĩ ũkũgeretie rĩngĩ nĩ ngũgeretie ndarĩ ciringi 146 no rĩu nĩ ndiakĩgeria rĩngĩ na ndahotana thengio mũno karibu sana haya asante haya ucio nĩ mũhotani witũ wa kerĩ tũgĩcokereria tũgwethera rĩu ningĩ na wa gatatũ wa mũico kũgerera *420 hash box igakorwo cirĩ 6 ũkamũkĩra mbeca fari gũkũ nĩ Kameme TV mũthĩgi waro tũgĩthiĩ break tũgĩcokereria nĩ mwago wa kĩgoco kinene nginya cihande thaa 7 Kameme TV mũthĩgi waro rĩ TV. Usife moyo, weka matumaini yako hai. Ipo siku maombi yako yatatimia. Ipo siku neema itashuka maishani mwako. Zidi kuweka matumaini yako hai. Kwegwatira skiza tune tumaini hihinya *811 *48 hash wegwatira skiza tune tumaini thimũ-inĩ yaku mothe *811 *48 hash. Bro, nasikia kuna game ilikuchoma last week eh? Tulia. Sai must be one jackpot locked and loaded. Alafu cheki niko na passport ya jackpot. Mimi nakwambia inaweza cross 50 mili in 8 weeks eh? Kitu nifungulie njia 50 mili. Jackpot lazima ipate wina. Kila wiki mbili assist Game Pass inaingia. Games zinashuka from 15 games hadi 12 games by week 8. Na msipobeba
bado tunaipeana kwa the next best performer. So 50 mili ni lazima iende. Show, phone yako inaweza kuwa passport ya kushika 50 mili kwa must be one jackpot. Na sasa tumefika final up mtu wangu. Hii ni yetu. In an age of fleeting headlines, depth matters. PeopleDaily.digital carries forward a legacy of genuine journalism. We bring in not just the news, but the context, the analysis, and the stories that shape our nation, for reporting that digs deeper and informs better. Tangu miaka ya zamani za mababu zetu, mapenzi ni kitu kilichofanya wengi kuishi na amani, upendo, hata na furaha. Na kwa hivyo kama unataka amani maishani yako, tafuta mpenzi, na ukipendwa ukubali kupendeka. Mwanzo ni unipende na mimi nikupende. Mapenzi izidi kutawala dunia. Na kupokea penzi iwe skiza tune yako mtazamaji, unabonyeza *811 *487 hasha. Unabonyeza *811 *487 hasha. Uweze kupata penzi kama skiza tune yako. This is a people's game. They will be bubbling about this one for weeks and months to come. Ooh, wase? Iko on. Kila game ina mata. Reconnect now. Dial *423 hash. Nasikia kuna game ilikuchoma last week eh? Yeah, tulia. Sai must be one jackpot locked and loaded. Alafu cheki, niko na passport ya jackpot. Mimi nakwambia inaweza cross 50 mili in 8 weeks eh? Iko hitu nifungulie njia 50 mili. Jackpot lazima ipate wina. Kila wiki mbili assist ya Game Pass inaingia. Games zinashuka from 15 games hadi 12 games by week 8. Na msipobeba bado tunaipeana kwa the next best performer. So 50 mili ni lazima iende. Show, phone yako inaweza kuwa passport ya kushika 50 mili kwa must be one jackpot. Na sasa tumefika final up mtu wangu. Hii ni yetu. Why wait for fun? K24.digital brings you 24/7 entertainment. From the pitch to the playlist, from celebrity gossip to the memes you love. We're not just news, we're your non-stop ticket to everything cool and trending. So get in the know. K24.digital. Follow the buzz 247. True understanding requires more than a headline. The People Daily app delivers our trusted in-depth journalism directly to you. Get comprehensive reporting, insightful political analyses, and special features optimized for your life on the go. Get the stories that deserve your attention wherever you are. The People Daily app. News that moves with you.
nĩ twĩrute kũmatha kĩrathimo kĩa Ngai na wega wake, nĩamu kũrathimwo nĩ mũndũ ũrũmbũyagia arĩa matarĩ hinya. Ũcio Jehova nĩ arĩmũhatũraga hĩndĩ ya mathĩna. Twĩrute kũmatha irathimo cia Ngai. Kwĩgwatĩra Skiza Tune kũrathimwo, hihinya *811 *227 #. Nasikia kuna game ilikuchoma last week eh? Tulia. Sai must be one jackpot locked and loaded. Alafu cheki niko na passport ya jackpot. Mimi nakwambia inaweza cross 50 mili in 8 weeks eh? Iko kitu nifungulie njia 50 mili. Jackpot lazima ipate wina. Kila wiki mbili assist ya Game Pass inaingia. Games zinashuka from 15 games hadi 12 games by week 8. Na msipobeba bado tunaipeana kwa the next best performer. So 50 mili ni lazima iende. Sinilua show, phone yako inaweza kuwa passport ya kushika 50 mili kwa must be one jackpot. Na sasa tumefika final lap mtu wangu. Hii ni yetu. Haya, leo ni mathaa marathi mainĩkĩrĩire tondũ rĩu tũrĩ ithaa-inĩ rĩa mũico thĩinĩ wa tabarĩra ĩno wendete mũno, tabarĩra ya Kĩgoco Friday, na tũracokia ngatho mũno nĩ tondũ wa arĩa marandũmĩra message haha magakĩnjĩra marĩ hamwe na ithuĩ na matireherera mĩtambo ĩno nginya ciĩhande thaa 7 nĩguo marĩgĩthiĩ harĩa gĩtanda-inĩ matũikarie tũgoce Ngai tũmwĩre nĩ agĩrĩire nĩ tondũ tabarĩra ĩno ĩkoragwo tu ya kwambararia Ngai na kũmũteithia na kũigua kiugo kĩa Ngai o toguo waigua our Reverend kana Apostle Teresia atũhe kiugo na ruo rwĩmbo tũgagĩkũnengereria wega hau nyũmba tondũ nĩ kesha na Reverend Timothy Kamau. Thank you mũno Reverend Timothy Kamau, Ngai arokũrathima mũkũrinũ witũ na reke ngure nĩ ũrarutire wĩra mwega mũthenya wa ira wega piũ, nyĩmbo cia kĩroti karenga gũtũnengereria na no wanjĩra njokerie Sami wa Ndarama ngatho mũno nĩ Ndarama gũtũnengereria wega na karenga nĩ mũndũ yarĩ mũkũrinũ akĩkũrinũha aikiuga tikio kĩrĩa rĩu tũtikĩmakaga mũno no tũrĩkĩmũcokia he kũrĩa tũrĩgĩcirĩria na tukimenya ni ate uguo ni arahuraga Ndarama wega akahura karinga uguo Ndarama yo ni thaka muno na andu ni marame appreciate na njira nene muno. So thank you very much akurino othe aria mwe mitambo-ini ithaa riri muraiga mutirakoma kinya ciehande haria thaa 7 aria turari nao kuretwo Murang'a kuria gwitagwo na kou Gathaithi kou turaigua wega muno Gathaithi turakena turamukirwo mafans akorino aria maimite Nairobi andu aingĩ muno mafans turakenire muno ona aria twari nao muthenya wa Saturday tondu wa kunyitirira our brother ogwitwo Pius Pianist no arathi na mbere na gukikena na kaiga uhiki-ini gukiwanirira officially riu tukimunengere mundu biu riu mathie magekira mekwenda matindikane ginya kuria magakinyania riu matindikane riu tumonage okuria turi monaga maturehere ciana nyingi maturehere makoro me guthi YouTube kou ni sawa riu okuria mari thie maitanirire bata ithui riu ni twaruta ira moito. Thank you Pius Pianist na mundu witwo ni Catherine ni Cynthia okay Cynthia na icio no ciukaga
Rĩu ngona nĩ thaa thita na ndagĩka 12 na he mũndũ waciarwo mũthĩ mũndũ wĩtwo Royce thaa na kamũiria tũmũrehete haha nĩ tondũ no tũkĩende mafans maitũ mamenye atĩ mũndũ aciarwo nĩ tũmũ appreciate-aga na tũkamwendithĩria maũndũ mega tondũ ona Jesu rĩrĩa nĩareheirwo gift nyingĩ rĩu he kamwana gagĩciarwo thaa ici na kwao nĩko karaihu mũno nĩtuonaga ona eroreri nĩmekũmuona na rĩu rĩ kamũiria gĩũkĩte rĩ kamere ũrĩa tũgwĩkĩra skiza ithaa rĩrĩ rĩa mũico ngwĩkĩrĩra andũ 50 credit ya ciringi 200 ũrathi thimũ-inĩ yaku ũkahinya *811*49# ũrahinya *811*49# hena message ĩkũingĩra thĩinĩ wa thimũ yaku ũgũ forward namba-inĩ ĩno ngũkũhe 0723384846 na nĩngũkũmbũre credit ya ciringi 200 na oho Martin hena andũ njemanirie nao na majokeria ngatho mũno nĩ ũndũ nĩ makinyĩirwo nĩ credit andũ a kuma na gũkũ Meru na ũngĩ kumĩte Tharaka-Nithi koguo mwĩkĩre na nĩ ndĩmũkũmbũre credit na tikũhũra mũgatithia ũkĩhũra na mbeo we skiza kana message yoka thimũ-inĩ yaku tũikĩrie haha na maũndũ magakorwo marĩ mega rĩu rĩ mũndũ aciarwo inagĩrwo rwĩmbo rũrĩkũ nĩ Mary suggest Mary aine tondũ nĩ kũrathiĩ ũguo maũndũ makahana ta mekwagĩrĩra thutha rĩu Mary kĩmũinĩre birthday nake akĩrĩkia kũinĩrwo birthday tũtirĩ na keki nĩikare o ũguo nĩ tũkũgĩciria nĩ kũritũ mũno no nĩ tũgũgwĩciria no tondũ nĩ ũmwe witũ wa bandi reke tũmũinĩre birthday ibungo igĩrĩ acoke oke atwĩre igua atĩ haha rĩu na akĩgeithia eroreri kameme na agĩtwĩre akinyia mĩaka igana no ikare gũtwĩra no bata nĩ eka atĩa nĩ aciarwo mũinĩre Mĩrĩ Happy birthday to you. Happy birthday to you. Kuja hapa. Happy birthday dear Daudi. Happy birthday to you. Osio modo. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday dear Daudi. Happy birthday to you. Mwingine reke iko wega. Happy birthday dear Daudi. Happy birthday dear Daudi. Happy birthday dear Daudi. Happy birthday dear Daudi. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday dear Daudi. May you have many, many more. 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 Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday dear Daudi. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday dear Daudi. Kike kia mwisho. Happy birthday. May you have many, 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 many more. May you have many, many more. May you have many, many more. May you have many, many more. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday dear Daudi. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday dear Daudi. Tu celebrate na makofi na shangwe na vigelegele. Yes, rĩu mwĩroreri wa
Kameme gwiraga guku korogo na jesi nyingi muno na ikiaga nduta ya tabarĩra ĩno ndingĩgacĩra ũguo toya wonaga nĩ ngorogo nake ũkũrũtere-inĩ rĩu ũyũ Saudi ũkamĩigua yagira kamera ĩno ukona ametwara ukona mundu gwitwo Mary ukamuona wega ukona Tabi ukona Mwangi ukona mundu pianist ukona mundu wa drama ukona maundu akanjira producer aigatia director aigatia andu maruta mau riu uyu etagwo Daudi na uyu niwe wakinyia miaka miki riu tworia atiriri aregire gwikiririria nda tukinyie mweri wetatu Machi ukiaga guikara ndaini ya maituguo kimugia ugiciarwo mweri 28 tutigitio muthenya uyu tukinyie weo tukinyie March but congratulations karibu sana mafans maitu ma Kameme ni makwendete muno no korwo ndutindaga ukiaria njui nduhotaga kwaria na baba wanyu ni Bishop mamu wanyu ni Reverend riu mageithie ugeithie rataku umere ni hindi wakinya miaka 90 haguguo karibu sana Daudi. Asante sana. Yes. Nitaongea Kiswahili. Ongea Kiswahili tutasikia. Sababu nikiongea Kikuyu. Hiyo ni ngumu. Maria Embu. Embu. Naria Gikuyu. Makuga matiraigwa. Sawa, ongea na Kiswahili. Mimi nashukuru Mungu sana kufika hii miaka si rahisi. Shwa. Na mtu kufika pale unakaribia 30. Neema. Yulita sube mwanake. Nashukuru Mungu sana. Shwa. Nashukuru wazazi wangu Reverend John Jue na Mrs. Rehema Njage. Asanteni sana kwa miaka ambayo mmenilea. Shwa. Na asanteni sana kwa ndugu yangu the late John Hussein Mweti. Asante sana. Na Mike Murithi Njage. Asante sana. Nitashukuru pia wale ambao wamenilea. Kuna Auntie Sura, kuna Auntie Fatuma, na washukuru wote. Na asanteni sana. Na mimi nashukuru kila mtu. Mimi ni mtu nafanya sauti hapa. Na kamera. Nashukuru pia producer wangu. Shwa. Anaitwa Jones. Shwa. Kuna pia wa kitambo. Tunamkumbuka popote alipo. Anajijua. Yes. Anaitwa Murithi. Jose. Mimi nitasema hivi kidogo tu kabla tutoke. Kwa yeyote ambaye anataka kuni appreciate, namba yangu ni 0711612885. Rudia because hata mimi nitakupatia zawadi yangu. Mtu akizaliwa anapeangwa kazawadi kabisa. Ndio wega kuheaga mundu kiheo hindi ria muoyo. Tigutinda ugecelebrate mundu hindi ria tianga ki mwanake uyu ni hindi gaciarwo na mwanake uyu ungimuhe igana umuteithĩtie muno ungimuhe matano muteithĩtie muno Royce ni amuhe ngiri no ngiri ya Royce Mwangi cika hapa. Asante sana. Na ni ndigothi kuraihuanga no ngiri mwanake eyo ngiri nigetha wĩtĩkie wĩna andũ a bata na andũ mena mbia na andũ marathimetwo. Heana namba wega tondũ na nginya Mwangi the teacher nĩ anyitana. Mwangi ndarĩ itherũ, Mwangi nĩ appreciate-aga nĩ CEO. Koja Mwangi nĩ CEO nĩ anjĩtaga ngaruta wĩra wa Saudi. Haya Mwangi Teachers College. Nĩ agwĩtaga. Kwa hivyo saa ile hauko huku unaendanga wapi? Mwangi's Teachers College. Unaendaga kwake? Yes. Hi goodness. Haya, rudia namba yako. Mafans wetu tafadhali, hata kama ni 100 hata kama ni 50, jamaa happy birthday. Anafanya kazi mzuri sana. Hivi tikuo Saudi ino nigetha yagiri ugurame ona haha mwanake uyu kamera ino tariu amba kunengerwo ngi nigetha woni uguo jeshi ino na wona ni abata na mundu uyu ngimurathimo igue kai ni ndarathimwo kigocirikia matini wa njare na ndiwe kai nereke ngwire rucaga kiuga mama ngai aro murathima. Rudia hiyo namba 07 11 61 28 85 ya mwiso 07 11 61 28 85. Wow. Yes. Jina Ekurehe David Joe. Yes. Na niwe
Nenie. Rucio ikae na kaitu gaku thi. Mwanake etagwo Aiden Sekani Njagi. He handu wora. Rudi hapo. Ndina mwanake. Wow. A grade 3. Waku. Kana wow. Kana brother. Asha. Dada urohoro uyu we. Asha. Wiku. Your son. Yes. Okay. Ndukana irire karagita hunyo. Kana gukura ukuhiha. Ukuru wetagwo ki. We, andu agweta ngamosa renda yu. Tutige na githweri kiu giaku. Mwangi ametuma. Angalia kama Mwangi ametuma. Umeona? Hata afadhali ununue kasimu waki. Hii simu hata ime. By the way, hii simu iliibiwa when? Iliibiwa Saturday. Peleka kwa dama, uwekewe kioo haki. Pole sana. Haki hata kasimu simu mugurire ima ine negakuo. Ine kai. Ona kafatwage gukeina. Na mundu wa Saudi wa Martin wa Janet. Nei gakuo. Na ile aje gairwo Saturday. Ni Saturday kana yariri? Wairwo ri. Saturday kwaja irwo kure. Nduge ni ha. Nui ndiramenya ni kwa irwo. Wapi? Siongea na microphone. Ulibi wapi? Ngara. Guthirwo ngeta. Ku. Simu potea. At least ono gikimuikiria matano mere matano. Akanathi kwa ndama gekiro gacicio. Aitoiga namba ni 0 0711 61 28 85. Sawa. Tahigura woneka ne maikia kindu. Gwira andu amati itheru. Magikwe bagukwebio make. Muthu ino kai muthuri. Muthu haririria kanyama ita githeri. Yakorwo hena githeri giima riko ri. Mere. Thank you muno etagwo Ndau. Yes. Yes, riu ri no wega gwika mauta mau. Yes. Toro ni jeshi itu. Riu birthday ni weyo. Ni weyo. Mwanake ni celebrate. Ndakiaga kene. Na kene. Yes. Mundu gwitwo Tadi. Kahoririe we fungua wewe mwene birthday. Auongeze hii atapi. Ndakenire muno. Ni akena? Riu mwire akwongerera maiki. Ni mukenu. Ongeza tena. Nigetha twarikie tukuinire o ingi birthday. Haria muico-ini. Haya. Karibu sana Tabi. Asante. Riu andu no magietereire. Tondu wagiuka ni utuheaga rwimbo. Niguo. Riu kahinda ni gaku. Yes. Na no urahariria igongona. No ndirahariria igongona. Ni mweri cigana? Ni mweri 12. 12 April. Haria Blue Spring. Ni tugoka. Tugakorwo tumite hau Kasarani. Niho tugatinda. Tucoka tuke hau Blue Springs. Asanteni. Tuke tukunyitirire. Karibuni sana. Tondu wa kuraunchi wa ministry. Urameta Tabi. Kigosho Ministry. Kigosho Ministry. Rekeheane namba yako. Eni. Ni ndirona andu magituma o kanyamu uguo. Murathimo muno 07. Ona urenda kanyamu. 0723 407 146. 0723 407 146. Ndagikunuhira ki? Muni support. Eni. Mweri 12. Tugoka haria Bruce Spring muno. Tukunyitirire. Tuhe rwimbo.
thengio mwathani tondu ni werutire ũkĩũtũhonokia moko-inĩ maku maitha ũyũ ũtendakũhonokia ũtendakũhonokia ende tũkwiye nĩguo ngaithũranwo nawe nĩguo Ngai tondu ni werutire ũkĩũtũhonokia moko-inĩ maku maitha ũyũ ũtendakũhonokia ũtendakũhonokia ende tũkwiye nĩguo ngaithũranwo nawe Ngai nĩguo Ndikagwe iko yakwa yothe andũ akothe nĩyetiragĩrĩra nĩgetha ndikagwe iko yakwa yothe andũ akothe Ngai yetiragĩrĩra nĩgetha ndikagwe Yeso Emojariri meza Omaithoine mathune Modireri nĩgetha ndikagwe Emojariri meza Omaithoine mathune Ngai modireri nĩgetha ndikagwe Iko yakwa yothe andũ akothe Ngai andiragĩrĩra nĩgetha ndikagwe Iko yakwa yothe andũ akothe Ngai andiragĩrĩra nĩgetha ndikagwe Atonyita guoko ithuĩ tũtirĩ oiki nĩguo Ngai nĩgũthiĩ tũrathiĩ nĩgũthiĩ Ikĩrĩa gĩtũmaga mũndũ wothe ritũĩrwo nĩ rũgendo nĩgũkorwo ndoĩ kũrĩa rũrĩte na kũrĩa rathiĩ ũguo no taguo wendo rũgũthiĩ wa matu-inĩ ũtarĩ na nyũcũ ũtũnie njĩra tũtingĩkinya nĩgũthiĩ tũthiĩte tũrĩ tũtigũikara rĩngĩ Mwathani nĩokĩte atũnyita guoko ithuĩ tũtirĩ oiki nĩgũthiĩ tũthiĩte tũrĩ tũtigũikara rĩngĩ Mwathani nĩokĩte atũnyita guoko ithuĩ tũtirĩ oiki ũcio Ngai wa kĩgoco gĩa kameme
Gatonyita guoko ithuĩ tũtirĩ oiki. Nĩguo ma. Ngai. Tone monokia Tona tukiruga Irio yote na watume Tone monokia Irio kari mwone Irio yote na watume Tone monokia Eka meme Gai Tone monokia Tena watume Tone monokia Tena watume Tone monokia Tone monokia Tena watume Tone monokia Tena watume Tone monokia Nĩguo Ngai. Hallelujah. Tone monokia Tena watume Tone monokia Onarĩrĩa wokĩra ũrĩ na ũgima wa mwĩrĩ kururĩra hau Ngai gwĩka wega Onarĩrĩa wokĩra ũrĩ na ũgima wa mwĩrĩ kururĩra hau Ngai gwĩka wega Kururĩra hau Rwero gũkũinĩra ona ndahe mawĩko maku nĩ manene nĩ makuruĩire Rwero gũkũinĩra ona ndahe mawĩko maku nĩ manene nĩ makuruĩire Ona rĩrĩa wokĩra ũrĩ na ũgima wa mwĩrĩ kururĩra hau Ngai gwĩka wega Ona rĩrĩa wokĩra ũrĩ na ũgima wa mwĩrĩ kururĩra hau Ngai gwĩka wega Kururĩra hau nĩ mawĩko ma Jehova Ona rĩrĩa wokĩra ũrĩ na ũgima wa mwĩrĩ kururĩra hau Ngai gwĩka wega Ona rĩrĩa wokĩra ũrĩ na ũgima wa mwĩrĩ kururĩra hau Ngai gwĩka wega
Kameme. Kwakai gotire maithori. Gotire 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 kwakoma ukamoga yake. Maithori kwakoma ukamoga yake. Maithori kwakoma ukamoga yake. Maithori kwakoma ukamoga yake. Maithori Kwangoma no maithori. Tekiraga rimwe ngarigwo anake nikimorĩraga kwa ngoma na iretu runene na maithori kwa ngoma kwa Ngai gũtirĩ maithori gũtirĩ. Tekiraga rimwe ngarigwo anake nikimorĩraga kwa ngoma na iretu runene na maithori kwa ngoma kwa Ngai gũtirĩ maithori gũtirĩ. Kwa Ngai gũtirĩ maithori gũtirĩ. Kwa Ngai gũtirĩ maithori gũtirĩ. Kwa ngoma ukamoga yake maithori. Kwa ngoma ukamoga yake maithori. Ngai Eguo ma. Taba kũgoca Ngai. Kwa Ngai gũtirĩ maithori. Eni gũtirĩ. Kwa Ngai gũtirĩ maithori gũtirĩ. Kwa Ngai gũtirĩ maithori gũtirĩ. Kwa Ngai gũtirĩ maithori gũtirĩ. Kwa ngoma ukamoga yake maithori. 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 Ngai. Tuone. Hey. Ngai. Ũhotani ũyũ nĩ witũ. Ũhotani ũyũ nĩ witũ. Ũhotani ũyũ nĩ witũ. Ũhotani ũyũ nĩ witũ. Nĩtũhotetwo maita maingĩ. Ũhotani ũyũ nĩ witũ. Nĩtũhotetwo maita maingĩ. Ũhotani ũyũ nĩ witũ. Kameme. Kameme TV. Mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Kĩgoco Ũhotani ũyũ nĩ witũ. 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 Nĩtũhotetwo maita maingĩ. Ũhotani ũyũ nĩ witũ. Nĩtũhotetwo maita maingĩ. Ũhotani ũyũ nĩ witũ. Eguo ma. Ngai. Nĩtũhotetwo maita maingĩ no itarĩ. Ũhotani ũyũ nĩ witũ. Nĩtũhotetwo maita maingĩ no itarĩ. Ũhotani ũyũ nĩ witũ. Nĩtũhotetwo maita maingĩ no itarĩ. Ũhotani ũyũ nĩ witũ. Ũhotani ũyũ nĩ witũ. Ũhotani ũyũ nĩ witũ. Nĩtũhotetwo maita maingĩ.
Njĩra kĩrĩa kĩgiragia mũirĩtu onoke. Akorwo nĩ mĩago tũtigane nayo mũirĩtu onoke. Njĩra kĩrĩa kĩgiragia mũirĩtu onoke. Nĩguo wa twĩre ma ndagũthaitha ikũra ũthambie nĩ kwerũha ĩgĩthũra kũgocaga ndũkangia kwa ngoma ona ndũgĩtĩkĩra nyone ũhoro wa gũkua. Magai makĩgayo nĩ mũnene wa ũkũthĩ ndĩgaire mwathania gĩtuĩka igai rĩakwa. Ndukandia kwa ngoma ona ndũgĩtĩkĩra nyone ũhoro wa gũkua. Nĩguo Ngai bagũkundirie thiki arĩ ndũrũ ta nyongo nĩ gwĩcie magũane na rĩa angĩ magokĩra. Ndatũra kũgocaga Ngai ndukandia kwa ngoma ona ndũgĩtĩkĩra nyone ũhoro wa gũkua. Ndatũra kũgocaga ndukandia kwa ngoma ona ndũgĩtĩkĩra nyone ũhoro wa gũkua. Ndukandia kwa ngoma ona ndũgĩtĩkĩra nyone ũhoro wa gũkua. Ndatũra kũgocaga ndukandia kwa ngoma ona ndũgĩtĩkĩra nyone ũhoro wa gũkua.
ciothe nĩ kũnyenda nĩguo ndĩinaga ngeiinĩra mũthamaki ũrĩa ũnyenda mũno ĩno yetu ndĩrĩ gũcoka. Kameme muthenya wa Friday no kigoco Githina mani kweli rokore muthenya muthenya yoka ondore aneru matũraga na thĩna maruma gũkũthĩ na gũcambio nĩ andũ arĩa matendoro agendi kũmũthirĩria mũtikamake mathĩna magathira rĩgwe mũke ĩkĩmiroka gwambera tengai matũa maigue macakaya matukũ na mamathire nĩguo baba kuri muthenya muthenya wa iroka andũ arĩa atheru matũraga na ruo maruna gũkũ thĩ na gũcambio nĩ andũ arĩa matendoro agendi kũmũthirĩria mũtikamake mathĩna magathira rĩngĩ mũkenye nĩgĩgoka wathera ngai matũrwo mũigue macakaya motukũ na momathire ngai macakaya kũmũmĩrĩria mũtikamake mathĩna magathira rĩngĩ mũkenye nĩgĩgoka wathera ngai matũrwo mũigue macakaya motukũ na momathire macakaya motukũ na momathire macakaya motukũ na momathire na mathĩna motukũ na momathire na kĩrĩro gĩa tukũ nakĩo gĩthire na mĩhang'o ya tukũ nayo ĩthire Oka nĩ tũine rwa mũico Oka ayo tũtikamerea ciana mũthitho ona ingĩaga kũmatige akĩndũ nĩngamatiga moko-inĩ makũngai ndaigire ndikarĩa thigino ene atĩ nĩguo njigĩre ciana mũthitho ona ingĩaga kũmatige akĩndũ nĩngamatiga moko-inĩ makũngai nĩguo
njigere ciana mũthithũ ona ingĩaga kũmatigĩra kĩndũ nĩngamatiga moko-inĩ maku Ngai. Asante. Wow. Good. Cietagwo Tabe Maina na nowe waturingithiria kigoco kiu kiega mundu gwitwo Grace wa Samila Mobile. Tunakupenda sana my sister Grace wa Samila Mobiles na Nigeria urashendia thimu na ilo fish duka-inĩ ciaku ciothe cietagwo Grace wa Samila Mobiles. Thimu kore thimu njega murenderio ni madam ucio Stephen Gaciri ukaiga igu yes uhoro mwega mundu gwitwo Kairo wa Ndeia uyu ni uthakaga Kairo wa Ndeia reiga ako hapa na amechangamuka kabisa. Thank you Kairo wa Ndeia, God bless you na Ngai witũ amwĩke maũndũ mega inyuothe mwĩ mĩtambo-inĩ nginya ithaa rĩrĩ na mũgatũikaria na tũgakena. Mũndũ gwitwo Lois twĩna mũhotani wa mũico. Yes. Mũtangathe wa ithaa rĩrĩ rĩa mũico. Aha. Yes, ukuhinya *420 hash. Yes. Ugatuma mbia kuma ciringi 99 nginya 1000. Ugacagura box imwe ugakora mbia. Producer tunegererie wina. Yo. Tumutangathe ha. Na wina witũ areto Susan Joki Ndegwa. Ako kwa line. Hello Susan. Hello Susan. Susan ako on. Susan ni hamwe na hivi. Hi Susan.